College Nitra congratulate arutwo othe aria marekire form 4 tukamera hongera mushiari twakumenyithia twina career guidance guteithia murutwo guthura kothi ni tondu tukoragwo muhari wa mbere gutigirira ni ateithika gwaka muthingi murumu wa mathomo. Twina short courses ta nail technology, pastry and bakery, solar installation, ICDL, video production, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tosherere Kampashito, Kiambu Peters Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Roiro Hakuina Main Stage, Horathimo, 0707 490 390. Susan Wamwangi, murugamiriri munene wegatu Petans Technical Training Institute, Loiro Campus. Gialeria we murutwo urarikirie form 4 na wina result ati nitureka free career guidance and counseling. Guguteithia guchagura kothi tondu guku Petans twina kothi cia moko iria igutuma wirugamirire muturire-ini. Nacio ni hair and beauty, hotel and catering, journalism and media studies, fashion and design, tourism na foreign languages. Tosherere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Peters Plaza, Limuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakuina Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 0707 490. Gazeti ya People Daily nunirekete ukureria mbere historia ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhetukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga gazeti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Sisi ni aje? Oya anko. Yukinyira Ruiru. Tukinyira tena weko. Msone mukinyu. Ameshafika. Wewe mwili atirire iko kinyete. Aziko nywa shaya tuziniseti. Ashafika. Ashafika hata anakutafuta. Akona mamuti. Ako sawa oka. Ni Ruiru ha. Oha hakorigania na Equity. Muikari wa Ruiru na matora maria marigiceirie Friday no turoka ogwa kuja ka oka ushabalie na team Sanjamoka oroho okudio rwebone Samido Ben Githai Nagege Awendo yerai Tofikla Tigatano gaka kabori mugwanja tokerugoria Deakin College Roiro Campus Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge. Thank you so much. Goko nigwa Kameme kayo kamoinge tugithi na mbere na gucanjamuka. Good morning. Yes, good morning. TBT jetagwo wa Kirumba. Na niĩ ngetwo Gathemba. Nĩ ngatho tũgĩcanjamuka ithaa rĩrĩ nĩ tũgũkorwo twĩna njorua itũ ya kothi na njorua itũ ya kothi nĩ ikinyĩte. Thank you so much. Nĩ twakorwo na matagĩka ma kũingata kĩni na gũtheka na gũkena na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa our dear darling fans. We love you, we appreciate all of you. Riu uhoro ucio ugagikorwo wi mwega muno. Muri afata muno. Waumagara oguo ukeira ndi wa fata. Ukeira wi wa fata. Yes, we love you very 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 much. Murithi wa ngeno ni ndakuona. Ndona mundu gwitwo Irene Njeri Wangari. Agiricia nyitiriri macai. The letting go. Walitof ni connect na job ya bouncer ama bodyguard ama mtu yote amesoma hii test. Utapata positive breakthrough in Jesus name. Taira mundu ucio ringi he mundu anjira ati if sickness is someone it is you. Aikoro murimu ni mundu ni Gathemba.
Acio nĩ ciro waku bwaciji ũranyandĩkĩra ũguo. Ona he mũndũ wandĩkire atĩ 5k live on Facebook atĩ na tunangoja tulipe ushuru. Uongo ya kamuita jina hiyo Kenya sikumbuki vizuri imepita. Akaongeza Kenya. Nyaururu Mairo Inya, good morning. Atheba maniuri muhai. Umari. Makahanga goguo othe mamutigatindire mutanyuite kindu. Ndionaga toro mangihanga. Nigetha ndigirire ndona kindu gya kumuhe ciana ciakwa. Thank you. Terry Mwehaki, thank you. Eliza Wanja, tunakupenda, tunawapenda sana. Sana. Go have Billy direct line within 2-3 minutes. Tokororo twina Njorua ito yako thi nigetha riu tutigaticurane ni undu wa mathaa. Tuthiete. Right. Direct line assurance. Direct. Yes. Direct line assurance. Yes. Ni maratumenyithia ati aya makoragwo makiinsure ngari cia mithemba yothe kuma matatu cia 14 seater, ganya, marori, ma pick up, turera, ngari personal, nginyagia wewe na boda. Aya ni marihaga claims. Tondu so far in 2 years ni marihite 6.1 billion na no marathie na mbere na kuriha. Uguo gikoro no wekite claims na itiri rakinyirirwo menya ati direct line no megukurihira. Ungienda ku insure na direct line assurance macerero honge ruothe hakuhi nawe kana uhure na beno 0711 030 000 0711 030 000 warie na direct line assurance. Naguo Saturday no? This Saturday twakorwo kuria Ashaki Gardens Roiro nikuo tugakorwo na Mugithi All Stars wacamanie na njata ciothe cia Gikuyu-ini kuma Samido, Jose Gatutura, Waithaka wa Jenny, Tony Young, Edgar Thenge magakorwo kou makiringithia Dumo Itahana. Kuingira ni ciringi 1,000 regular, VIP ni ciringi 2,000. Na ungenda kugura tigiti hihinya *672*55# *672*55# ugure tigiti nigetha ndukanatinde waritera-ini haria gate-ini no guthie wingirite ni this Saturday kuria Ashaki Gardens Roiro. Very good and very nice. Agaithio ni mundu witagwo Mwangi wa Exhaust kuria Naivasha. Mwangi wa Exhaust, thank you. Nakupendaga sana ile anasemaga ni ya ukweli. Asante. Kuna kuangana pia ya uongo. Kuna wale wanajisemesha. No jamaa unaona tutinda tukiaria nake ri. Na kiarathi mate akujisemesha. Na kia ni ri kinywa iratu. Onake no ngaina. Mudo wetu Ken Kabaye kuria New York amekusalimia sana. Asante. Na Kimani wa Brackim Shelters. Ucio no urenda wira wa bouncer. Yeah. Na deno generator. Deno rauga ena stress. Ati akora kinyuthi giake kimomoranetio kia buru. Takamake. Oi. Deno ni gukwagira. Ngai ari njira-ini. Mathira Finest, asante sana Karis Jeremy Roriga, Mushemi Delito Mau, gaithika muno Shoba wa Sherehe HQ. Na mudogo wetu Floss Rosie, Princess Anna na mudogo wetu Mike. Harita na jitahare ha Njorua ithano cia rwimbo ni wagweta unau. Ndagweta Samido, Jose Gatutura, Waithaka wa Jenny, Tony Young na Edgar Thenge. Tony Young nake agakinya na ine. Tondu arathiku. Akiri Germany Rocio Germany. Berlin. Berlin. Toko no guku Africa. Rego. Tato izio. Rega Tony Young agakoro riri. Sonny Neil. Berlin. On the 7th of February 2024. Sini kesho. Kesho. Okay. Oguo ri ona oguo ri agathie go Africa gwiciria Germany tikora no go Africa oguo gwiciria agathie ni ndege ni guthikuma haguthi Germany mathaa maigana mone maige mo ndĩreciria no mathaa maige tondu araina rucio Friday kiroko ri akuruke okay na ndege ingire ona ni ndĩrauragia atiriri ru no aya othe actually dona German Berlin muthenya wa rucio naguo muthenya wa Saturday ekundu kuretwo Köln no korwo no guku Africa no guku Africa no no the karodi arikia Köln Saturday no ane mpaka che no ine gugikia
Safaricom riu ni marakuhe data double riri marakungwira miaka 25. Wona wagura data bundle ni uraheo data double hatari marihi mangi. Hora *544# na ushagure data double. Komenya maigi kara mitambo-ini ya Kameme kayuka mwigi. Right, thank you so much. Good morning. Tutigithiete wega na njorua ito ya kothi amefika. Wewe wafikiria ni nani? Niulize mimi. Oh, kwa Afrika. Ni Francis Wakuku? Ama Guess wakikuja. Ladies and gentlemen, introducing Arahuka Yoshide Thidashara Ginyatha Inya. Meet the indomitable team. Hauha indomitable team makwenda madeke na jorua shekomuramura magatheti. Na thomera kothi matoi kuria cikamaumereria hihi ni tondu wa kuigwa uhoro wacio kuma kuri andu matari na umenyo mukinyaniru. Jewel Technical College turakunyita ugeni we murutwo kana muciari ungienda gutaukirwo ciigie kothi iria ciri na mieke ya mawira thini wa career day ito niguo utarerio ni ataramu agithomo ciigie kothi ciri na umithio. Ni gatano ga tariki 7 February thukuru-ini wa Jewel Technical College mwena wa Roysambu Jewel Complex gorofa ya gatandatu kurigania na TRM. Ni undu wa uhoro makiria hura thimu kugerera 0701 300 071. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Right, ndĩrona andũ aingĩ makiuga nĩ dada Sara. No. Na andũ mareciria atĩ nĩ Grace wa Samira Mobiles. Nĩakinyĩte bado. Grace wa Samira Mobiles ndararinga gĩcanjama. Ruane okite kana ni Miss Jerry. The guessing is being guessed properly. Right. Reka tuhe mugeni mai. Ale maraiga ni Mo Simon kanini kega. Nikufai ya bere kidogo. Kiariga gĩcanjama. Beriga kiundu. Kĩenda kiundu rĩu goka na kiundu. Kebumba mashoni ejeketwa irona tare wende irona tare majini miaka 5 na kwaina odora gambororo kirugo-ini kia maisha werera wagakene wamenyocoke gwakwa sokerera wokera no thioria wathire guku ni ugeni nawe ngotaiguire na redio ni ndagĩire na mwene rĩu tirĩrĩa warĩ wakwa nĩ ndagũteire no kĩriganĩra wana watukĩrĩrwo kũrara njatarori waenirio nĩ ndwati tondũ nĩ arĩa ciarĩte 200,000 ũkiuga ũcio nĩ mwega atĩ nĩ mũno mũtheri ũkĩaga gwetha nja 200,000 cia matukũ tũrĩ no ũrĩthire no tigwo gĩcũna iromo bundi wa kwĩga nĩegũthaga na nyondo ciara agĩkamenya gwaka nĩwaturĩirwo nĩ thĩ ũhana kũiguĩrwo tha kĩrĩa gĩakũrutire gwakwa ndũrĩ Right, ndĩrona makiuga nĩ Ngũgĩ MC. Ama marauga nĩ uhunye tũngĩrwo twĩke nginya promo. Hau nĩho iguaga nene maingĩrĩra njorua ciaku cia kothi. Makanji gwĩka promo TV-inĩ. Kaigua ũrarega gwĩka ici ingĩ nĩkĩ honestly. Kana nĩ Kariuki Kerutara. Leo ni doctor. Okay, ni Heze Ndongo alikuja wewe. Ni Waicũngwa. Oh my. Lakini ni mwanaume niguo komona. Joel Global gwĩtetera. Auga Tony Yang nĩ areheririo. Maekera Muigai wa Njoroge. Oh nice. Oh my brother Muigai. Muigai wa Njoroge. Tutindĩkĩte twĩna mũndũ gwĩtwo Bishop JJ. Very good. Ni All Stars muthenya wa Saturday. Kuria Ashaki Gardens Ruiru. Jose Gatutura, Muigai wa Njoroge, Samido, Waithaka wa Jeni, Edgar Thenge, Team Kameme tugakorwo kuu Kameme TV na MC ni Gitoero tuta land huko. Thank you Joel. Kamamba. Etago taba. Tukagwa kuu taba. Thank you. Kama bacteria malaria. Asante. Muthenya wa umuthi twina njorua ya kothi
na njorua yako thi gugikinya gutiri undu ungi tugugiruta munenya wa umuthi twina a very onake ri mutumia kuma ira no wiki ndaretana na iguru akiuma nyumba kachare jatu ikithiria ugire okirane ahoyaga very good tugateka muno ni tondu muthenya wa umuthi twina muhuri wa biashara ndĩreciria ndakurĩra marathi mũikĩrĩo ndagereirio maũndũ nĩ kũrĩra wagĩkorwo Bishop JJ nĩ arĩrire mũno no wega tondũ ĩyo nĩ history ya mũndũ o harĩa mũndũ umĩte mũndũ nĩ arĩgatĩna no nĩ ndamũhostĩte arĩrire haha arĩ mathaa mana mauga arĩraga nĩ ũrĩa aririkana ũrĩa thecaga na cindano agĩtuma iratũ mũndũ erũgano rwake na he uria wiguaga kule umetoka koguo andu matiriraga ni gutigwo kana gutigana o mundu he uria akoragwo akiaria na Ngai wake ni kuririkana when you remember where you came from koguo hau no nginya tugataukwo uguo no riu ukihiana uguo muthenya wa umuthi twina muthuri we haha na ni okire mu biashara tumwitaga maingi Jimmy Wara Miguera angi makamwita Jimmy Wara Cascada riu macio ni marĩtwo ma Spanish Jimmy Wara Miguera Jimmy Wara Cascada angi makamwita riu ni egutwira no maingi tumwitaga Jimmy Wara Miguera Jimmy Wara Cascada ni muthuri we na rugano ruhiu muno rwake na ona ni very interested gukorwo ngithikiriria rugano ru we ni akoretwo ekuo for a minute akorwo ekuo guku nginya guku magathĩti-inĩ anekora anika ndamuona rĩa mbere live umuthi wana muthoma magathĩti-inĩ tutiwe kana nĩ kũigĩrĩrwo nĩ agũtũhaicio ngĩo twĩ haha tũkĩte tũrĩ aingĩ nyua ndenda thamĩre mwena ũrĩa ndĩmetagwo covid mamillionaire kaingĩ kana nĩ gũtũtigĩra kĩndũ kana nĩ kũigĩrĩrwo ndũĩ andũ nĩ magũrũkaga andũ me maũndũ maingĩ bũrũri ũyũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩrwo andũ me mũcene aigua andũ makarĩ na makinya matimũĩ koguo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna the one and only Jimmy Wara Miguera Jimmy Wara Cascada nĩ agũkorwo aena ithuĩ nigetha tutwarane kabisa Mheshimiwa Moses Kuria neiga atwĩra ũguo ugatia nĩ ithuagithia kweri no Dubai na kuma tiũragio kĩrĩa gĩothe makũhũrĩra aiga nĩ ndamũgeithia njege ici kana Dubai tu kae anyuire tene atia tokwa ra comment ya kũweciria nĩ gũkũ atĩ matikamenye nĩ anyua rũcinĩ tene mũno mũthaitu tũkwendete no tũgeithĩrie Joyce your wife na tũgeithĩrie nginya ciana rĩu ũgũkorwo ũkĩhiana ũguo karibu sana Jimmy Wara Miguera happy new year jambo haya na wewe no utuweke mutangathi Rauti ona ngĩkĩina ya mutangathi nĩ njega ya mutangathi kũhiana atĩa kuhana wega Ngai nĩ akũmenyereire mũno na twĩna thayũ niĩ na nyũmba yakwa mwaka ũyũ tũtingĩnegena nĩguo tondu kindu kia bata ni ugima mwega wa mwiri amen yes wina migima mwega wa mwiri ri na we muoyo maundu maya mangi mothe no macenji ni makuiga oma yes very good ndakena ni gukuona ona nie nguiguaga thimu-ini ngagikuona guku na kundu ku akigwa ndakigweta ngagukora kuria La Cascada kuria Rwaka na ugatutuga wega muno no muthenya wa umuthi ni tukwenda kugana nawe rugano rwaku nigetha mundu aigua Jimmy Wara Miguera aigua hi kana ni engineer kana ni contractor kana ni mubiashara kana akinyete hau atia riu agagikorwo akimenya umete ku nigetha mundu hau inamite ngoro agakikorwo ena kahope kamwihoko tabarira ino ni ya gutukenie twambe tugakena tugatwika entertained tugacoka tugathoma na tukagia na mwihoko koguo karibu sana ndirenda ugeithie muthikiriria wa Kameme nigetha riu tucoke riu tuingire rugano-ini rwaku na nie njitagwo investigator baby top handu-ini hamire wa weru na ni ndakena muno ni kumuona
we nduri muoneki muno. I thank God to see you. Thank you. Ni wega kuona T Master. Yes. Na kuoneka the famous Stacy. Haya ni famous. Muno. Maroiga atia. Na guku njari. Ngumo nene na gukira mwene. Maroiga atia. Ni maundu maingi. Na thuri ni mathimaga ciugo muno. Matigatu. Rĩrĩa mekwaria ũhoro wa airĩtu wao. Nĩgetha matigatuhuke. No akimona aya. Ndamona. Ngakiuga nĩ wega mũno nĩũndũ wa kũni host na ngageithia mũthikĩrĩria wa Kameme handũ ya Roma. Nĩ njũĩ nĩ thikagĩrĩria mamirioni maingĩ ma andũ. Nĩ Ngai. Na nĩ njũĩ tondũ ndĩkĩrĩ mũndũ ũmũbuataga mũno. Na ndĩkĩrĩ shabiki wa Kameme na muno makiria ngenda ukigeithia mundu wakwa Bella no nginya ombe mugeithiri ha tondu riu haria wamba kuogomera cia Stacy neguo ota gukora ngari monore neguo ngenda kugeithia mundu wakwa Bella Wairimu niwe thiini wa maundu maria njikaga na nikio ngihana uhana ngenda kugeithia ciana ciakwa ndina ciana ngima na ndina ingi nini ndi muthuri across the board othobocanitio ho bangite wira ngenda kugeithia Kush ni njuni arathikiriria na Wanjiku na mam kuria Naikuru ni atuhoyagira muno na bari itu yothe bari ya Ngaita handu ya Roma itongoretio ni mutongoria witu etagwo Jeni wa Njeri. Very good. Karibu sana. Thank you so much. Nie ngwetaga Jimmy Wara Miguera. Neguo. Marĩtwa maku nĩ marĩkũ? Marĩtwa makwa mothe ni James Njuguna wa Kuria. Macio marĩtwa maria kehingũre gabĩnji gaku kerũ. James Njuguna wa Kuria. Njuguna wa Kuria. Njuguna wa Kuria ciarĩirwo kũ? Njuguna wa Kuria aciarĩirwo gĩcagi gĩtagwo Gathanga. Handu hetagwo Mucatha ward. Mucatha haiya guku. Guku Kiambu. Ndi mundu wa Kiambu. Mucatha Kiamba county. Kiamba sub county kuria gwaka Wanjiku. Kiambu county. Yes. Ugiciarwo ni mami witu gwitwo. Mami etagwo Veronica Wanjiku. No ni atutigire. Miaka karundo we mingi. Ahuruke uhoro. Arohuruka uhoro. Na makiria miaka 20 kuma atutiga. Na kebaba wanyu. Baba eho ni muthuri very strong wa makiria miaka 80. Na ni muthuri power etagwo Peter Kuria. No ni wekaine muno. Ta Ngaita. Uigwa ndaigatiriri. Bari ya Ngaita. Very good. James Njuguna witu tukuhutia Njuguna to ni ukinanitio na Jimmy muno. Njuguna witu riu waciarwo we mwana wa kaigana? Ndi mwana wa mugwanja no ni njiguaga ndari wa kanana. No itana ciarwo hekana gokire hau gatagata-ini gakihura kana ndigikoi koguo ndi mwana wa mugwanja. We wakihingana kana hena ngithutha? Hena ngiri thutha. So you in a family of 9? We are family of 9. No turi ingi muthoni baba ngwiciria na bari itu wira wa guciara twaheo ni mwathani ni twaurutire baba mami na ciana citu twi makiria maigana. Today we are 117 meaning baba na mami ciana ciao ciana citu ciana cia ciana citu ni urona ha ndikire guka wewe guka ni ndi guka wa mwana umwe koguo riu ni mwarutire wira ucio biu. Wira ucio ni tuwi na ni tugicokagiria Ngai ngatho. We no tucokirie Ngai ngatho neguo. Iyo ni Kiambu ni iga rekondi kanjira tiri Njuguna witu waciarirwo guku Mucatha. Mucatha waciarwo ni uguthie thukuru? Mucatha ndaciarwo ni nguthie cukuru. Uguthie thukuru ku? Nursery school ndathire cukuru igiri. Cukuru imwe itagwo Njenga Karume. Hindi yo twagetaga kwa hai na gwiciria it still exists. Dio tondu ndierigana hau na ndinakorwo ndoria kuma hau ri tamaga wituika ati school fees ni ciaga cia nathari. Cia nathari ngithie cukuru ya thomithagio free. He muthuri ya kuhuruka horo witagwo Karugo. Uo ni ari estate ya Kahua. Na ni ari na andu ake aria marutaga wira ku ni mathondekeire gacukuru koguo kuu niguo ndathomeire nursery school ngithomera gathukuru getagwo kwa hai gacoka gitwo Njenga Karume gicoka riu ngithi Kiamara. Na kaya ciari mararuta wira uriku mathi hindi araruta wira uriku maitu itu na huruke horo? Mathi ndigiuga ni arutaga wira ni kurera na cie barua iria cioneka nake muthe na ti barua iria njega ni barua cia kurima roko gicagi no nake muthe arutaga mawira macio ma kurima gwitu ri guku Gathanga to Gathanga precise ni ko gicagi
twathiũrũrũkĩirio nĩ farm yes ya cia kahũa mĩgũnda ya kahũa gũkũ Runda rĩ Runda tene Runda yothe yarĩ kahũa koguo rĩu wa mũthee marutaga wĩra wa kahũa gũtua kahũa koguo no cibarũa ona mathĩrĩ mo nĩ gũthiĩ cibarũa icio nice rĩu bithi nĩ yaga wathiĩ gathukuru ga free rĩu ndagĩthiĩ gathukuru ga free no nĩ ũgũgĩthoma ũcoke ũingĩre class 1 kana primary school nĩ gũthoma njoke nyingĩre primary school primary school ĩtagwo Wagũthũ primary na Wagũthũ primary ĩkĩrĩ oho na nĩ tũgĩsupportaga hanini kũringana na ũrĩa Ngai egũtũhotithia ũhoti ũrĩa mũngĩhota primary nĩ ũgũthoma wega tondũ na kũkũ natharĩ nĩ wanjirie mathĩna ma bithi primary nĩ twathomire wega mũno tondũ we thank God kwĩ mwarimũ wĩtagwo Mũi wa Njeri na arĩ oho nginya ũmũthĩ no ti mwarimũ nĩ akĩritaire we were neighbors by then tondũ ithuĩ twaikaraga borithi hĩndĩ ĩyo tũgĩciarwo harĩa he borithi ũmũthĩ ya Gathangarĩ hau nĩho kwarĩ gwitũ mũciĩ koguo rĩ twanyitanĩte na headmaster wĩtagwo Mũi wa Njeri na nĩ baba witũ na nĩ mũrata witũ koguo nĩ atũthayagĩrĩra mũno koguo niĩ primary ndingĩririkana mathĩna makwa ma gũthoma tiga kwaga irio cia kawaida no gũthoma primary went on very well na ndakĩrĩ mũndũ mũgĩ no gũtirĩ kũrarĩra tondũ nĩ marathiĩ aciari marathiĩ cibarũa na makona gĩa kũrĩa mũthoni kũrarĩra was order of the day ndiandastandaga wega ona niĩ kĩrĩa kĩngĩatũmire twage irio tondũ onaga tũrathiĩ gĩbarũa ona niĩ no ndathiaga gĩbarũa no nĩ gwathiaga hĩndĩ gũtirĩ irio ritararĩ tũtikũrarĩra maita maingĩ no nĩ ũkuona ũmũthĩ mũtinarĩa tondũ ranji ĩrĩa mũrĩire rĩ mother was very wise my mom koguo nĩ amwĩraga nĩ ndĩrenda tũte weight koguo mũthĩ nĩ mũnorire mũno nĩ mũnorire mũno koguo mũthĩ gũtikũrugwo na nĩ gwakĩaga gũkũrigwo na ũhoro ũcio na mũigana gũkaigana koruguo na mũkona nĩ tũgũkoma na nĩ mũgũkoma rĩu rũciũ rũcinĩ rĩ mũnyue maĩ mahiũ mekĩrwo macani gũtirĩ cukari neighbors ye neighbor mwega mũno warĩ na iria warĩ na ng'ombe wetagwo nyina wa Thama no ũngĩ wetagwo nyina wa Macara nĩ mũgũthiĩ rĩngĩ mũkĩheo iria mũcamũre rĩngĩ macani mekwaga mũgakĩinũka mũkanyua naironi naironi mũkarara mũgacoka cukuru kana mũgakĩrara no nĩ ũgũthoma wega niĩ ndingiuga ndiathomire wega no mathĩna macio ndũrĩ na uniform mathĩna gĩthĩna wekĩho we ũtangĩhota gũtarĩria why no finally nĩ ndagĩkire class 8 thutha wa mathĩna maingĩ no ndũgũcokera niĩ ndirĩ handũ ndacokerire nĩ ũkũhetũka wathiĩ class 8 ndathi class 8 nĩ ndahũtũkire tondũ hĩndĩ ĩyo twekaga igeranio mũgwanja na ndamanĩnjire kũnyita 486 out of 700 486 nĩ ũgwĩtwo high school nĩ ũthurire macukuru nĩ ndetirwo cukuru no ndingĩahotire gũthiĩ no tondũ kwanja rĩrĩa ndetirwo form ĩyo form nĩ kũgĩra twagĩraga ngĩona nĩ njĩtĩtwo cukuru wa Thika High then na ndatwarĩra mũthee wetĩtwo Thika High School my goodness ndatwarĩra mũthee anjĩrire Jimmy ũrarĩkirie cukuru mũthee ona mũthee nĩ mũndũ nĩ mũndũ funny anjĩrire Jimmy ũrarĩkirie cukuru wakĩgimara githĩ ti ũnjũĩ nĩ arũme arĩa angĩ mwako ngĩmũra baraivote ndĩ mũndũ ũrahũtũkĩte wega mũno akĩnjĩra nĩguo na nĩkĩo rĩu ũrarĩkirie cukuru koguo nĩ wetũkĩte we join mwako Runda nĩ hĩndĩ kũrakwo na to be very sincere ona ũhoro naiguaga bishop mwĩtaga Zebu Bishop JJ akiuga we nĩ aiguĩte kekũra-rĩ niĩ ndahũtũkirwo that particular moment tondũ twambire kũjoin Runda ũtambĩte kũrua ona ndiaruĩte ngai ngĩamba gũkĩjoin Runda gwĩcaria wĩra ona ndetagwo Toto nĩ kũnyiha tondũ wa mbere ndũrarĩa wega koguo mwĩrĩ ndũkĩrĩ mũnini wa kerĩ nĩ hĩndĩ warĩkia primary school ngai tũkĩnyitana tũrĩ andũ atatũ mũndũ wetagwo Kĩnyanjui na mũndũ wetagwo Mwangi na Njũgũ na we rĩu Jimmy niĩ twanyitana tũrĩ atatũ twethaga wĩra Runda
Mutiraririkana nĩ kũruagwo tikuririkana tutararirikana aciari matire na mbia na tugikiona wira Faith Avenue Runda kundu gwakagwo nĩ Ethiopians na mundu mwetagwo Murugeta no igua haria kabere ndikirio mundu mugi ni ajuririe atiriri niki kiratuma we warie githungu tondu andu aya gitukiaria githungu ni kura marora ngimwa tondu mundu mugi muno Bucha etagwo Bucha Murugeta akijera wiki ogwo uthio ndehere maratathi maku nyitira hau ha maratathi ni ugucoka riu mwire ore uikaire kuria Kemira itu ni tuthondekagwo no riu ndungikiamba kwaria tondu nginya ni uramaka nyitira hau ha Bucha turacoka na Bucha mundu gwitwo Mora Njugũ ya ateri rote ni baba wao urekirie thukuru mundu ogimarire oi mwana kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi huko ni tucokagirirwo na thutha tukoragwo na mathina maingi muno kuna kabla inakatiwa barabara huko wanatengenezwa na rudi nyuma maendeleo turahoya thiini wa thirikari terore muthini wa kawaida tondu ndai no ndungi nyinyi wawili mmeshindwa na kazi nyinyi ni wawili tulikuwa tunawapenda na nyinyi mnategemea jamii ya Wakalenjin waweke kwa kiti hatutaki siasa na sisi governor tuko nyuma ya na hatuna mwingine kana kwena okay Oma weigiririku no shaba Kalonzo Musyoka kuga no muhaka kahuranira giturwo kia president mwaka-ini wa 2027 na mbeũ njithi haria mararikia mathomo marorio mambiririe kana mahimbirie mitambo ya kiriu ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayo ka muingi ngikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita ni huko higitegwo na itate haria cionerwo cigeikia na nogu athuri maracokereria magiri na no mogururu cia micii njitagwo Muaura wa Wanjikũ mutongoria wa kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka harauga ni akahuranira giturwo kia mutongoria wa bururi hindi ya githurano kia mwaka wa 2027 Kalonzo arauga ndagatigira mweke ucio mundu ungi ona thengia wa gukorwo ararongoreria kumba ngwataniro na ciama ingi cia giuteti. Kalonzo uria ukwaragia na ceceni cia radio cia Kibaru yani yakomithitie mutongoria wa bururi Dr. William Ruto ni undu wa utongoria wake akiuga megutigirira agathana tamu imwe tu. Sasa jamaa anasema hata mkiungana hata tusipoungana wananchi wenyewe watampurusha watamtoa kwa mamlaka. So ni mtu ambaye lazima ajiseme kwa sababu ni rais, okay? Yeye ni rais kwa sasa hivi hapo na mamlaka. Lazima ajipige kifua lakini ukweli wa mambo na tumezunguka Kenya na bado tutazunguka naona wananchi wamechoka. Tugithina mbere mohoro-ini mangi ni ati ikinya ria atongoria kaunti-ini ya Nyandarua kunyitana na makiria gatagati ka MCAs na governor wao ni rironekana kurehere muingi umithio ni kumana na tabarira ngurani cia ukuria na makiria waki wa mabarabara ni waki ukite roriri kaunti ya Nyandarua ikoretwo na nyamukano cia atongoria iria cirekanaga kugayukania muingi na gutuma ukuria wage gukinyanira. Jimmy wa Muthoni ni aratamburukia makiria. Niritana ria mwandiki ministry-ini ya barabara engineer Peter Karanja ni tondu wiro ni urutikite ni tondu MCA wa Kaimbaga Mwangi wa Nyaga, MCA wa Kibeberi Mheshimiwa Geshe na Dr. Badilisha gavana wa Nyandarua marutite wira me kindu kimwe no nyitiricio niguo tumite wiro ukinyanire na tukaiguithaniria ati ona darasa ni twaka twi hamwe. Karanja ugite maraka barabara ya kunjithania Kibeberi na Olokarau magaire matura ma Bahati na Gabati to ni bara iko ya bata muno niranyitithia ward igire, ward ya Kaimbaga na ward ya Kibeberi na the same time iranyitithia constituency igire ya Olokarau na Kipipiri constituency. Muingi naguo ukorio witikagire guthengia ngiri ciao niguo barabara igakorwo ciri nene kuria andu mathiite makahatika barabara gwakorwo ati nginya matinga maitu matiraingira ingimuria na gitio o uguo tweka micemanio aiko we ni urite barabara survey ukathima ukahingura nigetha matinga maitu moke mahingure.
Muigi wa matura maya ma Bahati, Kaimbaga na Kabati Gibibiri mugite makoretwo magithiururuka na guthie thabari nene, no riu rugendo ruru ni rukuhutha na gutiga kugwa ruini rwa Marewa kuona ni megwakirwo daraca. Kuringana ngari haha ni ndagika 15 ugakorwo ukinyite haguka kana ukinyite kapteni. Hindu yengi turahuthagira iri yengi ya guthiururuka Muteng'ori kana ugathiururuka Girigiri iyo kuhuthira mathaa meri kana matatu. Riu mwendo ici ni ukuhota kuma umagaranga ukagira kamuthanga kuria goko gaka kuma migiri ya muthanga roho kuonera mundu na ni gikeno kiingi muno tondu kuma twaheirwo wiathi 1963 ni hindi gwataruru oguo ni turona bandirisha ni ekete wega muno ta riu ona arimi ni undu haha niho hakwi guthie kugira fertilizer haria Sirio ni tuguteithika muno ndona rui rwitu ni tukugia daraca ona thoko ni kwagira ndatobokire ngikinywo Njohero no ngitua gucoka ndathire ngigwa rui ngiuga ngacoka Marewa yagia daraca guku ni kaunti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni. Na tukiuma Nyandarua ni ati thirikari nene kuhitukira ministry ya waki na ukuria wa mataoni ni gukinyaniria waki wa nyumba cia raithi tanyiheire 700 taoni-ini ya Mukuyu kaunti-ini ya Murang'a. Riu muingi urahinyiririo kuyukia mweke ucio na kugura nyumba icio ta uria turamenyithio ni mwandiki witu George Kimani. Mucemanio uyu urehete hamwe maafita kuma thirikari nene, thirikari ya kaunti hamwe na muingi wa kuma guku Makuyu na nyumba itanyihire 700 nicio itanyitwo gwako rungu rwa tabarira ino. Njitagwo Gakuru wa Muciri kuma Ministry ya Housing and Urban Development. Mwetu gukita haha Makuyu twina various stakeholders tuguo kurora inspection ya muradi uturambiriria wa Makuyu affordable housing haturaka makiria unit 760 nyumba cia 1 bedroom 2 bedroom na 3 bedrooms. Nyumba ici tura expect kwa kona mieri 18 niguo andu a Makuyu mwaka ugikinyithia mweri wa October mahote gukona nyumba haha mangigurira ciao ciria citagwo cia affordable housing units. Ntwaririria opportunities cia mawira aria na kite magukoma makiandikwa haha ta mafundi ta makashios ta ma engineers architects surveyors na mawira macio mangi. Tabarira no ya waki wa nyumba ici cia raithi kuhuthira kimanjika kia mugana wa ciringi bilioni 1.8. Muradi uyu wa Makuyu affordable housing ni muradi bunene muno igo turaka nyumba makiria 764 hena cukuru turaka hothe-ini ya nathari hena CSA turaka na turaka nginya kiwanja niguo andu mahote guikaraga turaka nginya commercial center. Koguo ni muradi uragari muthirikari makiria bilioni 1.8 billion. Na tabarira ino ya waki wa nyumba cia raithi no iratwarithio na mbere mena itikanite ku kaunti-ini ya Murang'a ta uria afitha uyu Tigakuru wa Muciri aratariria. Then ni tuwa take time na ukiado status ya ati Murang'a nituraka makiria ya nyumba riu makiria igite ukinya 3,000 to twina muradi wa Makuyu 764 units. Turambiririe muradi ugira around ni waziri witu Aris kuria Gatanga haria handu hetagwo Del Monte turaka unit makiria 1,910 hena muradi ura wi haria wa Makenji affordable uria ukinyite 50%. Oga ni mwaniriria ati andu no moke tondu tura expect muradi ucio mieri ine igithira ntuko tukirikia muradi ucio niguo andu maroke megurire nyumba icio cia Makenji. Then wathi kura Murang'a town turambiriria muradi ungi hau Murang'a town uria wi under advertisement twenda gwaka makiria ya unit 160. Riu koguo niguo tureka affordable housing na waki wa nyumba ici cia raithi uratwarana hamwe na waki wa thoko cia kiriu. And even ni turaka thoko cia kiriu, thoko ya kuria Gikoe ihakuhi kurika, thoko ya kuria Kambiro ihakuhi kurika, thoko ya kuria Ndonyicege ni kurika irarika na turambiriria ingi guku niguo guteithiriria andu tondu turorania twaka nyumba ri andu itu marithia thoko ku niguo tukamahe handu ega na mangithie kugura indo ciao. MFM kuma tauni ya Makuyu gicigo-ini kia mbunge kia Maragwa ritwa riakwa ni George Kimani. Na riboti ya George Kimani kuma Murang'a niyo yatutirihira mohoro maito ma thaa thita mangine ciahanda thaa 7 njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Uma wigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayo ka Muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha ito ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Kameme Mwako wa Kameme
kayo ka muigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka sanjamuka kwigagara homoka otafarira niyongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwa Men na muthekie gei thinashara ginya thaa inya karike kenge twiko tugika urwaigwa we muramba urutite uku sanjamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa inya ginya thaa inyanya Wakashi mona ne komosa kwigagara na gafanya Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya ginya thinashara najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimuadhani homoka na Man Simon na Kata thinashara ginya thaa inya utuku kameme kayo kamuigi Boost ya mwago ni 4 times stronger. Thank you so much. Thaa thita na ndagika 13 ni gucanjamuka TBT muthenya umuthi twina njorua ya kothi twina Jimmy Wara Migwera akageithio ni andu aingi muno na riu twacienjia icio ngeithi tutithiria gukorwo tukirikia na njorua ya kothi muthenya wa umuthi koguo ri gwika no kuriha nguriha biru imwe igire nigetha tucokererie na hari ha bucha hau niho riu hena ki hau niho tugucokererie naho nie njitagwo muthoni wa Kirumba. Yes na nigetwo Chef Gathemba muthenya wa rucio twi kundu gwitagwo Ruiru rucio tutikire kuria Ruiru town tugicanjamuka live on location na ndiraiguite governor akiuga Ruiru ni nene muno ena ikia akura makiria ma ngiri magana mugwanja kukwenda kugayanio kuu ni kwa mubunge wetagwo King'ara MCA etagwo Kimani MCA tugakorwo kuu tukiruguria thukuru njeru wa Deakin College. Yes ni muthenya wa rucio kuma thaa inya nginya thaa iria tukarikia ni ukeyumiria tono tugakorwo na aini mega tuguku bururi-ini a Samido Ben Githaya Wakafra Joseph will be there na ndatonjaga makiria ni ati wona woka rucio na wiyandikithie uraheo 50% sponsorship na ukanegererio thimu ya Samsung ukahota gwika research. Very good. Na kwageria ndeto pio Baby T herself will be there, Stacy Digital mwenyewe na Mushene Master atakuweko. Muthoni wa Digital ni acite live itu no giki ni gitonga giake. She's an ambassador for Migwera. No ndire acea nigetha hote kumukama. Munene nona nginya niguciaga nginya nyima live. Na Stacy tondu ni ndamuonete ku bouncing castle. Aya no computer ra kana jo. Anora ne mobile ici andu. Nake Murigori. Murigo akoragwo State House. Mena Dennis Itumbi. Nake ndona ratuthikiririe Garissa no Murigo nake ni arora ndarathikiriria rugano tondu nake no agatuika njorua itu ya kothi na ageithie nginya Dr. Adrian Kamotho ageithie Kinyita na Maina wa Limuru no ndakageithie no utakugeithia ni haga athigiaga ugo mena doni ni moi aothe ni itu na njira terere ati ndimukongere ngeithie Stacy muno na njira kugeithie ati njoke ndimuringire namba ya Stacy before Jimmy Wara Migwera oboke nayo ne chance yona ne opportunists aiga Jimmy atari aragithia baba wao ri arageithia muthe ajamba kuga Stacy ena ngumo muno riu ari wone toicio irorete ku koguo mundu witwo Murigo is today very idle. Yes dainodu wa patare ka ku State House ayana mutha ndagithie vacation ndagithie ra cascade agaikara na hau karui-ini mundu mwega aria umite kuria Kirinyaga County. Very good. Ndehera biro ya direct line assurance ne marakwira we urenda ko insure indo ciaku kwenda gutuika Mr. Ganio Kamjesh arengwo tunyama tunini ugwaraga no ne Kamjesh atumia mamuguthaga atumia matenda handu muhiki arendo ne arume ingi ona makaihurite hari we na sudo accounts akire mamurumaga Reke kidi tumia wewe ndo wewe akireo oh yeah direct line assurance ukamaga mami ale toria nini niguo maturumage riu makwanjia korogia kana kwanja uthaigite bakuga riu nduramenyeka ona nduramenyeka maneo marikura andu-ini wao na matiariho tukaigirira Sudi tukaigira Murigo Itumbi Jimmy Wara Migwera andu marageria nginya meteire ugapost wike face reveal maroreka nau iniuro riu yana kururia
Yana Samido no yo ni Father Abraham. No. Abirwe. No wengwe ginya kale ro kena ndelu na nika mweri. Direct line maraiga atia. Marakwira ati we urenda ku insure ngari yaku ma insure ngari mithemba yothe kuma ngari nini marori pick up trailer ciothe ginya boda boda na ni makoretwo makiri handu claims ni makoretwo makiri ha claims cia muigana wa 6.1 billion kahidine ka miaka iri mihituku gwikoro wi hau na wenda ku insure indo ciaku ukawe insure na direct line assurance aikono tolete claims umenyete mario mutaratara-ini wa gutigirira ati ni mari ha claims ciothe ni undu wa horo makiria no uthie ruhonge ruothe rwa direct line assurance akuhi nawe kana uhure na beno 0711 030 000 0711 030 000. Right, tugicokereria tukuriha obirwe mwe obe mitambo-ini na ranjira ati umuthi ni birthday ya Bob Marley. Na ngamenya ndeto. Yara tawe. Amenya ndeto. Undu wothe ugaga legalize it. Aiga korwo muoyo ngire na miaka 80 ta mia. Yeah. He's born 1945. Oh, 1945 gusio. Miaka 80. 80. Agire warika ria Raila. Oba. Raila no gite araruya. Rokite Kenya ina miaka igana. Aikari Aroiro ne mwagaithio ne jorwa cia kothi cia beauty na hospitality. Deakin College gatano gaka ka mweri mugwanja. Deakin College ne makarugoria campus jero Royal Town kurigania na Equity Bank. Oka ucemanie na team Saija Moka oroho okudio rwebone Samido Ben Gethai Nagyegi arutwo aria makerejesta muthenya uyu ne makaheo 50% sponsorship na megwatire Samsung smartphone free ni undu wa gwika research ni gatano gaka ka mweri mugwanja tukiruguria Deakin College Royal Campus no yandikithie kuri tukira 0720160640 Reu aria makiendete nyimbo cia rege cia Bob Marley ta Zimbabwe ni tukuruhura tukihinga njorua ya kothi mysterious zote one love iron like a Zion man. Yeah, reu horo Buffalo kiria robora tago kiria tiga we menya ni Buffalo Soldier digetigo naja ine the Buffalo Soldier reu uhoro cio niguo kirikuo na muthenya ucio no guo tukiri na njorua ya kothi the one and only Jimmy Wara Miguera. Jimmy aratakuo the especially ginya inina ni maroiga ni uma jengaga wega na nducungaga ukihiuha gukiaga gukimariha mokara cascada ta mundu tuwi wi handu Thika Road. Ya horagia thimo-ini maina koguo iga ne ararite mira muno tukumuthirika nginya ari hage mbere ciothe koguo ini ni marauga we top the mundu very honest Nicoke haria habucha ni wona wira waumira na ni mu Ethiopia ni mu Ethiopia aiga ni uramenya githungu na kadeno ici ngitirashika ni ati andu ni marora muno kumukuhiriria makari githungu tondu andu ingi twakoretwo tumite gathanga na githogoro kuria wikaraga koguo githungu ni kiria mino yes ni kiria kia Kawanjiku niwe mubunge wanyu mubunge itu ni githungu ndukamucambia aria kire njorua yako thie njiria ndacikaga wega na geithike muno tondu mitambo-ini Kawanjiku neguo kuria Kiambaa very good riu koguo twathie Butcher akinotice nina kiheo tondu wa confidence na gukihota kwaria akijetia certificate ngimuhe uhoro wa ma ngimwira ni ndakorirwo ndarikia class 8 na ici nicio grade ciakwa kijira thio ndehere ima and when I did it the following day aikuwa uhoro cio no rito muno no time ni yathiite muno ku join form 1 tondu ndirikanaga wega but I think twari kindu ta February aikijira thie with the secondary ni tuguguteithia as a community ya kuma koragwo na true to it he my cousin waturugamagerera ta gwa ni guturugamira gutwenda wetagwo Borobos ni ahurukire arohuruka uhoro no ciana ciake ciho na mutumia wake wetagwo nyina wa Toni
ngithie ngimwira niwe wari thiini wa family itu ya kwa mami ni mundu wacokanagiriria andu muno ngikimwira bosi mundu niwe chairman wa family ya riu niwe wari ta chairman niwe kirumba wa konoike wa baba macaria gutucokaniriria akinjira riu uguthie kundu gwitagwo Riara secondary nigetha andu acio na mangikaremwo ni gukurihira ri tondu na Ethiopia nziri no macoke kwao no tuthie na mbere ya gukurihira nogu niguo gwathire kwa bosi akindeithia na second term ngiheo uniform ni Kariuki wa Mayanko na ngigijoin secondary na thutha ucio ngikirua na ngigituika no ya makuhe aya Ethiopia ni wamera guti ndwibangite wira maundu mothe ri aca riu gwibanga wira ni ndarire thina muingi muno wa kirumba tondu baba ni muthuri wa bata muno tondu nyona akari educate urume tondu ni andutire urume muingi muno ona mbia icio cia mihango yo ri ya guthi kurua ri tugucario guku macinani nyumba tugiaka ya mabati maya ma rangi wa hakuri hindi yo mikefe yakoragwo i mikefe tugatura mikefe no ya rangi teno yendagio ni mothokijo no hindi yakoragwo 20 liters 18 liters mutungi no ni irebe metagwo marebe ndamona marebe wari mugende yo ndiakimona ni kumona 20 liters I think it was 18 liters niyo twaturaga tugaka nayo mukarirunga ngai tugicoka igikinya hindi ya kurua ri nigetha ru join secondary second term ni twahotete gwaka kanyumba na my brother witagwo Chuma kamitungi ino no gatiari na roof koguo ni kamarangi mothe wa mbere kena marangi mothe ni tondu mukefe uyu ri na iguru ri no marangi mothe na iguru gatire na roof kai koguo ngiona ru kiria gikugiria ni ngarue ni kindu gitagwo roof muthoni ndari mugi muno na kindu gitagwo art and craft koguo ndathire ngitua magoto itora igima gathanga handu ya ruma na ngisupport muno ni andu a gicagi na nikio ndimendete muno ngigita nyumba yakwa na magoto magoto ni huti ndigo na ni ndari wa mwisho guikara nyumba ya magoto gathanga ndigwiciria he mundu ngiwikarite nyumba ya magoto mahuti ma marigu no ti macoya ni kuri macoya na ni kuri magoto igoto ni huti riria ni cover the branch ni cover no branch ni coya igoto ni riria rikoragwo muramba-ini rikoma ni twabundithitio ni mwarimu wetagwo Mr. Kuria no rithondeke nyumba koguo ni rio ndagitire na rio na kuu ni kuo ndaruire mbeca mugicie ni kurimia mbeca ni gukihothahothia ni ndarutaga hindi yo ndaruta wira wa mwaka uri no ndatahagira andu mai gicagi oi mwana andu agacira kau gaitu anyina wa muthoni anyina wa Paulu anyina wa Karo ni ndamatahagira mai to ni kwari handu hari na gitahiro koguo ni ndaumaga mwako waini ngoka ngataha mai na hwirubaru na ngakiriho na ni undu wa discipline riu tondu waga go save bia ni ukuona thina ri in one way or another na riria mutheru akionire ndagita ginya kanyumba no muhaka riu angiani supportire na ngikirua na thutha ucio ngigithie kari mbeca cigana wethaga hindi yo cia guthirua ni ciringi 300 nicio iraga nicio ciagite kai wakoma na mana he mundu uragura irio cia 500 akaria twa 50 agate ici ingi ati ni meraigua ni ahuna oi ndukanonie ngaida ni mahitia riu ni warua riu ni ndarua na waingira high school na ni ndaingira high school mu Ethiopia ni akuriha mu Ethiopia ari mundu mwega muno muno ngane gure nyama ni hitirwo ni mata muno ungiona ndi guku na wa guthinjirwo to nyama ona guthinjirwo wa guthinjirwo ngigithie secondary na ngigithoma mwaka ucio na makiriha tondu twahinga cukuru ndacokaga Runda kwa ma Ethiopia tukaruta wira ukarutia ukarimia ngarimia na ni ndu ndakirutaga wira nginya Sunday nigetha hote kurikava kuria kurarema na ngikirikia itanarikia form 4 bucha ni acokire kwao gai we form K de form 3 we form 3 rumwa ko cio mone kwari na mathina maingi muno tondu cukuru ciarehagwo mbeca nini no ciari mbeca nyingi muno no
tondu kahugu witu hindi ona muiritu munene ciana ciake ni irathoma chuma ciana ciake ni irathoma baba ndaikarite wega na ndirona karetikania no horo wa githomo muno no ciana ingi no na ndaretikania no horo wa githomo muno ndaragikirira koguo ni ndateithiriirio ni andu matiganite na niho ndagire na passion nginya ya githomo niguo kanguhe maundu maria mothe tukoretwo tugika ma githomo ngiuga ni ingagathoma ngira ingigathoma ndikie githomo giki ona ni ngateithagia society ni support society to ni nyumirire muno na ndi mwana mugi na ndirahota ni ndateithiriirio muno ni andu mwaka ucio na ngikirikia mwaka ucio fithi ni taya mbeca cigana ndingiririkana wega no ndigwiciria ciari mbeca nyingi on ndigwiciria ni ciakinyaga 10,000 no amenya riu hindi yo ni tene agikorwo matatu ni maraga ari no ngiri tondu ni ndona ntwathumbukaga muno tondu ona ni nguma runda njuke ndahe mai no guthie tuthimirwo cie barua twina mundu ugwitwo Sinjo kwa kundu gwetagwo kwa John wa Iria ukauma wira mwaka uyu mwako thaa 7 Sunday no gathie kurimia at least uheo ciringi 50 nigetha at least bia cia cukuru cukuru ni kuigana but by good luck ni ndahotire kwa attain grade ya C gia C gia C na ndagia C na thina ucio ningiru ngicoka o miako-ini kumaniriria kuruta wira na ngikora Kinyanjui no marakiruta wira na Mwangi na tuli arata muno na umenya twari arata ri Kinyanjui ni ndamucokeirie ngatho na my sister ngimwira hiki uyu my sister witago wa Ngariri ngujia ndamuheanire ta igongona na ayo tigire haria mwako-ini aya maremiro ni githungu wona atia andona andu aya ni mekwenda uteithio magutura matare mahikania Kinyanjui chukua huyu aurengega gicoka nake Mwangi ngimuhe Wanjiko wanyu wa my brother riu angaritwo kiri nake Kinyanjui ri muhe mwana wa yu ngimuhe mwana wa my brother witagwo Kahugu ngimwira nake uyu ri ikia riu maica magikorwo twina nduguna na muno nduguna ni yarumio riu ni uthoni tondu riu andu aya ni magituika athoni mucii na murathi nao miako na ni twagia ndugu na tureka maundu ndumwe and things ikiambiria go flow na toru ndabiria kuruta wira riu ndikire mundu wa miako mugoge na wa miako na riu gicagi ni kuri pressure na ndiciragia thaa ici ni anyihanyihire tondu gicagi gwitu pressure gucia ni anyihanyihire tondu hindi yo ri ni ndirorio niki utarahikania hindi yo ni na ni hindi wa form 4 ngai wakwa koguo na gutire guthie cukuru high school I mean college uragithii gwikate anu ningi ona ukire mundu muthomu muno ndwambio hikanie thina ni kindu kiuru muno na I think it is a mental problem sorry to say tondu andu aya ni maragutindika muno ukamera ni ndirakienda guthii ni no nyende guthii university gatwike engineer wenda utuika engineer wenda utuika oni ndatwikire finally tuguthio kahora tuguthio kahora ndenda utuika engineer but finally pressure no make akorwo iho na hindi yo Kinyanjui ri riu ni turona biu ni akuhikia Wangari witu Mwangi ni akuhikia Ciku Mwangi akihikia Wanjiko ni na ni ngihikania kwa Mwangi we no wahikania ona ni nguhikania no riu ri mwaka ni uthirire hindi yo ona ni ndahikania wahikia u ndahikia Njambi muri tugwitwo Njambi wako kwa Mwangi nake ahikania tiwe wageithia ate we munene ni kunjirite wi DCI aca tiwe no tuguka taro kiweta mundu waku riu tutikire hau wahikia Njambi ku nake Kinyanjui ni akihikia Wangari na maisha na mathi na mbere na ndambiriria kuruta wira wa miako riu ngijoin KIST niyo yari college area yari hakuhi muno ona gwiciria even now niyo hakuhi muno na gwitu KIST ya Kiambu Road hau twathia maguru mbeca ciaumako riu nie ni ndirathukuma tondu ndikiona ndarikio muno muthoni from the word go koguo wira wa mundu umwe ri nie ndendaga ngahe wira wa andu igana tondu mwako-ini ri maita maingi kuheanagwo
Githimo. Yes. So na tondu Butcher ari murata wakwa ni abundithitie ungiruta wira uyu na kiori uguo andu marainuka thaa 7 inuka 6. Yes. Urute thiku cigana toneke muthenya ndu gutige kuruta muthenya. Yes. Urute na piecework. Yes. Koguo ni ndebundithitie gukorwo ngiruta wira ngicoka riu ngitiga kurutaga mawira ma kawaida. Yes. Okay, promote riu nie ngi promote Butcher riu ndagicokire kwao. Yes. Riu nie ngi promote ngiambiriria gucimba either mitaro kana koroga mawira maria unginyita urihwo mbia excess no gurigwo ni ndathire ngithomithia ngithie Kist na ngiambiriria gwika kothi ya engineering taigue mundu we hau urauga gutire fithi ni ukuruta kaundu na kwaria ma ndathie ni ndageire na support system nene muno tondu ni ndathire na ninge yaria shukuru ngithigaria na principal ngimura uria nie hana na uria ndarie ona ni ndirahikanirie hindio ni hikanitie na ni ndenda guthoma akijiguira tha muno hindio ndika mundu kanini na akijira ni tu gukuhe sponsorship na akidwara na ngihe sponsorship na ngithoma nginya ngirikia wathothie kothi iriku ya engineering civil structural engineering but diploma civil structural engineering hiyo ni diploma Kist College yes na gicoka ngiambiria riu guthoma wira wa landscaping tondu ni ndari na passion ya mahua taru gwitu na waigua ati gutiari na indo na kwari na thina kwari kumwe kwa kuria kwa handagwo mahua mathaka muno rugiri to hedges muthee ni akunda goguo no ni ari magathi maria maguceha kahua koguo riu magathi maya maguceha kahua ri ni twaceha na mukarugiri kari kega muno koguo ni ndebundithitie uhoro wa mahua na ngiambiria landscaping koguo riu ni ndacokire Runda ta engineer na mundu wina uhoro wa landscaping very good ni ndutite wira muno ngioka ngiheo wira guku high court High Court of Kenya no arikia riu ni ndikirie guthoma no ndiri ona thigithigi tondu ona ndikiri na mbeca ngiheo wira High Court wira wa maintenance uthondekaga mahua no hindio ni kwandikwo ndandikwo registrar wari kuo by the way onake ni ahurukire tagwo Njai no na kuri muthuri ungi wetagwo Justice Otieno na ucio akirio kuo makiona ure ndirathondeka wira makihe wira kwao mishie oru we shukuru ni waje kuheo wira wa landscaping shukuru ndarikia no ndina thina tondu ndirahota kwijikimu na ndathi kwira mundu ndi engineer ri ndina giko muno by the way tondu na ndwara cina giko makihe wira igoti-ini ndaheo wira ni ndandikwo ndirikanaga wega no wanyandikithirie igoti-ini no riu ri ndirarigwo 6,000 ko ni mbeca nini muno Njai akihe wira gwake haria Lavington agicoka kindwara kwa Justice Otieno handu na haha Muthaiga guruku ureka atia landscaping deka landscaping ri ni oimire wega muno muno na hau riu ni honjata yakwa ingiuga yambiririe gukorwo ikioneka referrals cia landscaping uyu ni agwetera landscaping uyu ni agwetera landscaping na hindi ori umenye ndino na certificates ciakwa cia engineering ngioka riu ni ndaruta wira kwa Njai ni ndetirwo mawira mangi riu ngioka thiete riu we busy riu ndi busy muno ngithie wira Donholm hindi nditiga certificate ciakwa ngithie ngiheo wira kawira kanini muno Donholm ngirwo riu we Jimiri ogweka landscaping handu haha ni mujaruo wetagwo Opon nake riu introduce to ni Justice Otieno ndathi ndeka landscaping ri ngitirwo wira wa construction the next door wa sisters ndetirwo ndathie ri wira uria ndaheirwo ri ngimera wira uyu nie ndingihota ona haria ndi engineer wira uyu ni munene muno wira wakire wa 2 million ndingihota koguo ri reke njitire mundu witagwo Anthony ngithingita Anthony ngimwira handu haha hena kawira na ndio ngwenda urute hindi yo ndi muhari wa rwa proper na ndire nginya ngari ndure anything
Anthony rĩ aruta wĩra rĩ akinyire handũ akiura sisters magĩũka makĩnjĩra rĩu wĩna mũndũ wĩtagwo Anthony watũreheire na nĩora rĩu mũndũ ũrĩa tũĩ rĩ nĩwe niĩ Mũthoni ndathire ngĩoya wĩra ũcio wa sisters ngĩũrĩkia itarĩ ona thumuni nĩ wandĩire kĩndũ ta ngiri 30 mbeca iria ciothe wekĩte cia landscaping ndekĩte cia landscaping na igĩthira ngĩcoka tu zero ndacoka tu zero rĩ rĩu niĩ ndacokire kũndũ gwĩtagwo Rwaka tondũ ũmenye gwitũ rĩ nĩ gathanga rĩu ndacoka Rwaka rĩ rĩu ho niho ningĩ ndambĩrĩirie kwĩyaka pole pole ngĩnyitwo nĩ mũndũ wĩtagwo Ng'ang'a oĩkaine Ng'ang'a Ras rĩu ũcio rĩu nĩwe wanjokirie na mũciĩ rĩu akĩambĩrĩria kũnjaka aragwaka na gwĩka atĩa na werĩ arĩ na hardware kanini mũno na nĩ arĩ na gakari gakũrũ rĩu aranjaka tũgathiĩ na rori yake na ngari yake akanjĩra Jimmy wĩbundithia ngari nĩ gathumuni twamwĩtaga mũgathumuni kĩrĩa ararĩha nĩ gathumuni rĩrĩ rĩngĩ mbeca cigeka atĩa cikaigana niĩ ndabundithirio gũtwara rĩu ngari mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a ngĩkĩgũra gakari gakwa ka mbere wagũra ũrutĩte kũ mbeca Ng'ang'a nĩ andeithia mũno tondũ wĩra ũrĩa rĩu woneka rĩ rĩu wĩra wa landscaping no wambĩrĩria ningĩ kwaga tondũ ũmenye ũtarĩ na capital na capital ĩrĩa uma nayo ya ngiri 30 nĩ ũrĩire ya mahũa na kũgũra nyeki na whatever na seedlings rĩu Ng'ang'a nĩ ambĩrĩria kũnjaka akanjĩra rĩu rĩ wethiaga Runda ũkera andũ wĩ engineer na ũgakĩmera nĩ wendagia nyeki na nĩ wendagia mahũa he mũndũ wetagwo Wakahĩ na akĩni introduce kwa Wakahĩ rĩu werĩ ũrĩrutaga wĩra na Wakahĩ na broka iria cikũ rĩu ngĩthiĩ Runda rĩu ngĩambĩrĩria kwendia cera ngeraga mũndũ nona certificate ĩno niĩ ndĩ mũthomi no ndathire wĩra ndũkĩreke ngũitĩre tĩri rĩu ngĩthiĩ Ng'ang'a ngĩthiĩ akĩndaraga tũkĩgũra gakari ka mbere kari KXQ 894 twakagũrire ngiri 90 Mũthoni na andũ nĩ marĩ ũbuthi mũingĩ mũno tondũ he mũndũ wanjĩkire ũru ndiendaga kũrakara tondũ ndakagũra gakari kau gaikandire mĩeri 9 gatarĩ gathondekwo twakaigira hau Ng'ang'a nja hau handĩ mekanika maingĩ maroka no maririkane ũhoro ũcio twakagũragĩra part ũgathiĩ ũkagũra part ĩno ũgoka ũgekĩra ũkagũra part ĩno nginya thutha wa mĩeri 9 rĩ gakari gagĩkũra na nĩ kandeithirie mũno tondũ ndahotire rĩu gũkĩruta wĩra na ngĩambĩrĩria gũkũra na ngwĩciria rĩu kuma hau ndagũra gakari andũ marakũrakaria na kĩnĩ gakari gaka tondũ ndagũra gakari gaka rĩ nĩ kwagĩire na thigithigi mũno tondũ ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ hĩndĩ ĩyo kana nĩ nginya thaa ici mwana wa mũthĩni mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ Jimmy ngari ndĩraigua nĩ kũgũra agũrire rĩ ciarĩ ngano kana nĩ gakari karĩa gatwana nĩ gatoĩ wagũrire kana yarĩ ngari tondũ njiguaga nĩ wagũrire ngari na ndĩrĩ yoka yathire kũ ngĩmwĩra no niĩ ndagũrire ngari rĩu mũndũ ũyũ rĩ twagũra ngari rĩ naci nĩ andũ arĩa kũhe mũndũ hope to date ti andũ mangĩkwĩra ũkue ngoro kwa ngacianjire tũgũre ngari ĩno ĩkĩnina mwaka rĩ nĩ gũkũra na ndĩakĩninire baira yathire kenda ta mwana nĩ ta gũciara mwana koguo ngari ĩno rĩ tuma nĩ yakũra ngari rĩ rĩu yakũra rĩ mũndũ rĩu ndagũra ngari rĩ nĩ agĩire na kamũcamanio aithia akĩgera nginya mami ndio mami ĩmwe magĩũka magĩcamania wakĩra mami atĩrĩ rĩu mwanake ũyũ waku rĩ angĩragũrire mũgũnda nĩ ngwĩrire ithuĩ twaikaraga borithi niĩ ngĩciarwo harĩa twaikaraga nĩho borithi ĩrĩ ya Gathanga koguo nĩ mwevi tũgũtiarĩ kwanyu koguo rĩ yarĩ parking ĩrĩa ya thirikari koguo mũndũ ũyũ rĩ mũndũ ũyũ rĩu athire akĩrehe mami akĩũria mami atĩrĩ na no wĩiru mũndũ ũyũ angĩragũrire ngari kana mũgũnda kana broti mwanake ũyũ waku rĩ nyina wa Kahugu mami etagwo nyina wa Kahugu arĩ o sawa niĩ reke ngwĩra mami nĩ amakire mũno
Akijulia Jimmy ino ni yo ngari no itware murwaru thibitari Najua nyaka no ithukome ngimura ngari no ndigatwara arwaru thibitari ngari no nigathukoma na warwaru Ngai ni akamagitira ni makahota gwitwara and nitwagithukumire na ngari iyo urathukuma na gwika ate gukua mahua hirio ndambirire gukua mahua muno muno nitwambiria kuruta wira wa mahua na ni ndi muitherado thini wa Ugikuyu ni turi urume itherado mari urume riu ndonire ndiragia mahua ri wa kahiri ni ahe handu na thari-ini jigia mahua akija wiro githomo giki gia kia engineering ni tuigia mahua na ngiga mahua riu ni undu wa urume ri ni ndamanagire guthi haria ngingiri UN handu hau hatiahutekaga mani na ngiga mahua haya ni ndanyitire a very big space haria mwena wa bara haria UN ni hau mbere ndanyitire space ni na muno na ngiga mahua na tondu creative na Ngai ni andaithĩtie rĩu ndakĩrĩ na gathomo kau ni ndahotire kũgĩraga mahũa Mombasa ngarehe hau na ngĩtuĩka a serious entrepreneur wa mahũa na nyũmba makĩria ma nyũmba taigana Runda ni ndacigereire ngĩciĩkaga landscaping ngĩkĩra mahũa na ni ndasupportirwo mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Banya Banya ni architect ni ndamuona Banya ũyũ ũmwe Banya ni architect ũrĩa mũrata wa Ben Gaithuma na ni ani supportire mũno oimĩte gwitũ ndĩrecire nĩwe wacorire na Shapai very good na ni acorete makanitha maingĩ mũno ni andeithirie na njĩra nene mũno na ku build confidence in me akijere tiga kumaka ndukamake ona wĩra wa engineering ni ũgũka na twina Banya ri akindora kwa engineer Njoroge the former PS ni Muthoni ndarokaga wira 6 gwakwa wira wingira wothe hemwe to date ni ndarokaga 6 ngeterera andu moke ndemabangire wira engineer akiuria Banya atiriri Banya mwanake uyu ri ugaga ndagiaka niki and he must be a very good manager gikimura ona to gwaka ni ni guhota gwaka na ona de engineer akira Banya wiro ya gwendaga turuta wa mwaka uri yurutwo ni Jimmy waje go climb ayo that man niwe wagiria na confidence na akirirumura kodhi no winayo engineer riria anjirire ni gwaka gwake ndagerire fundi uria njui mwega pio wetagwo Ng'ang'a Ng'ang'a wa Ruithi Ng'ang'a wa Ruithi ni wa gwitu gicagi andu ingi mamwe ithe wa Shiro ithe wa Shiro agiaka gazibo njaga muno na haria akeire gazibo yarika engineer akiuga Jimmy I've blessed you you are a contractor na riu we uthie ucaragie nginya mawira ma miako kuria ndatereire biari toni arega kuruta wira kwa masista ngicoka now with a lot of confidence githi ngimera riu ri na toni ndakirikirie wira sister ri ungikiigua kawira kangi wira wa miako ri ndina experience na ndina mafudi na ndina team nderirwo wira wi haria tomorrow ithi urute wira na maisha maku meenderee riu ngithi ngiambiria wira kwa masista ngiambiria kuruta wira na thirikari ngiambiria kuruta wira na institutions ingi na riu muthiri ndikire hata contractor munene koguo I never even practiced engineering riu ndime practiceaga riu gwakwa wabici nyandikite ma engineer mangi certificate ira ito ya KIST andu matige kuira mawira ma moko wira wa moko ri ni njugaga ona ni njiraga nginya andu akwa aria me wira-ini wa miako tondu tha ici nitukiandikite andu karundo agukura itikira guthoma itikira guthie na mbere na riu ni undu wa uhoro ucio ri ni ndahutirio muno ni githomo Muthoni na ngi decide ni ngukwirite nderirageria muno uga support githomo tondu ni ndari na chance na wari mugi na ndari mugi muno ngi decide ni haria ngakinyiria miaka muna mwiritu wakwa riu ucio wa Njiko haria kaingirira secondary ndakaingire wika nyitirira hau hakuingira atari wika
na nituriganirwo ni Njambi haria thutha na wanjia go climb ni ora invest tiga gutheka wana ikuru yatuika city andu mara invest magathera makiriu ukotwike umwe wa ma investors na Nakuru City tondu username investment ni maragwitira broti thiini wa Nakuru Opal Estate broti prime muno ciodeka 20 tu kuma Nakuru City na mita 100 o imaramine ya guthiurungai broti ya 8 acre urenderio na thogora wa gutumura wa 550 cash na taito kanengerwo hau kwina mai thitima na perimeter fence wihike wigwatire broti na 550 site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free ko book site visit andika kiugo mugunda utume kure 20321 kana hore 0725 right. Thank you so much. Tuthiete wega twina njorua ya kothi ni ngatho muno muthikiriria witu wa Kameme kayo ka muingi aria maratwirorera. Thank you so much, God bless you so much muringi muno na rucio twinawe hapa kwa hapa kuria gwitagwo Ruiru tukihingura Decan College new branch Ruiru town kurigana na Equity Bank. Ndogi ukenegetha weyandikithie tugakuhe 50% sponsorship na wina mweke wa kuheotanira Samsung phone ni undu wa research ni ukeyumiria tukoro tugicanjamuka nawe na guo muthenya wa Saturday kwina Gikuyu All Stars magicemania stage Samido Josaga Tutura wa ithaka wa Jeni Muigai wa Njoroge Eddie Gathenge MC ni one and only Gitowero Ruiru Ashaki Gardens komathe na Sharashia hoine mpaka che regular ticket ni 1000 VIP ticket ni 2000 ndumo nene ya kwambiriria mwaka uyu in style etagwo pre-Valentine hora star 672 star 55 hash urumirire makinya ugure tigiti waku star 672 star 55 hash urumirire makinya turacokereria na njorua ya kothi. Arutwo aingĩ manathomera kothi matoĩ kũrĩa cikamaumereria hihi nĩ tondũ wa kũigua ũhoro wacio kuma kũrĩ andũ matarĩ na ũmenyo mũkinyanĩru. Jewel Technical College tũrakũnyita ũgeni we mũrutwo kana mũciari ũngĩenda gũtaũkĩrwo ciĩgiĩ kothi iria cirĩ na mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa Career Day itũ nĩguo ũtarĩrio nĩ ataramu a gĩthomo ciĩgiĩ kothi cirĩ na umithio. Nĩ gatano ga tarĩki 7 February thukuru-inĩ wa Jewel Technical College mwena wa Roysambu Jewel Complex gorofa ya gatandatũ kurigania na TRM. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ kũgerera 0701 300 071. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Safaricom riu ni marakuhe data double riri marakungwira miaka 25 wona wagura data bundle ni uraheo data double hatari marihi mangi hora star 544 hash na ushagure data double komenya maingi kara mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. Right, Jimmy tondu gwitire Jimmy wara migwera na ni tuguthi hau ha githomo na ni gia kuhutia muno ni uria wari athina ni uria wari mugi uthie university kana gwika kothi you know na maundu macio mothe mare manone wathie na wethomithia na miako waingira KIST wathie wanjiriria landscaping kwa hovokana wathie waingira kwa hardware wagura gakari karia ne gatuku getagwo to kangothi wathekererwo kambe riu ni wathie wanyitana na banya na aria angi maguteithiriria guclimb the lead kana goroveyo o guthie tutanacoka githomo-ini ri Njambi riu ni mugeire ciana kana ni atia? Njambi ni tugeire ciana na twina ciana igire hindi iyo haya twina Kuria na Wanjiku. Kuria na Wanjiku ayo raigua ngigweta haha niyo my first bonds. Kuria ndakire kahii ka mbere na niyo first born. Wanjiku ndakire second born. Yes na ni tugucoka riu tuke adopt kahii getagwo John Thuo no ge form 4 thaici. Riu ni Njambi riu hindi yo ni Njambi riu thutha ucio gugicoka oikara oguo oguo ndugutukenetie muno riu ni watugenia makiria tondu niguo kuharagana na niguo mwanake ena urume muithira ndo ambire kwigotera barabara haria UN enderie mithungu mahua na itonga ciothe cia runda niguo kuhitana na oguo we o maisha mugekora mutikuiguana na gutire mahitia andu kwa kuiguana gutire mahitia for sure mutikire anyina omwe na andu ni gwikora tinywa mbere
tinywa mbere koguo gĩikara ũguo na twĩkĩrĩkanĩra nĩ wega mũndũ aikare mũkenu gĩkeno kĩa ngoro na nĩ gwetha ũgĩethagwo atĩ mwarĩkanĩire atĩa nĩ wega gwetha gĩkeno kĩa ngoro rĩu akĩũmĩrĩria kuma rĩrĩa mĩako-inĩ aremwo nĩ kũmĩrĩria na gũkũ mahũa moka kana no kũremwo ndikwenda kũmũcambia tondũ kĩngĩ yaikire ndũkanacambie mũndũ wanagũkenia na wanakũiguithia wega nĩ thikagĩrĩria thuri mũno na JJ ndĩraiguire auga ũngĩona andũ erĩ magĩtigana ti ũmwe na mahĩtia nĩ othe andũ acio erĩ gũtirĩ mwega nĩguo Bishop aroigire actually Tuesday ndarora wega tondũ nĩ wega kwaria ma ũhoro ũcio nĩ wonekaga ũrĩkona andũ magĩtigana rĩ mahĩtia macio no macokereirio andũ erĩ na ona ndigwĩciria nĩ mahĩtia no ngwĩciria nĩ kĩũndũ gĩkinyaga no mũhaka ũndũ ũcio wĩkĩke ihinda rĩu na ndũrĩ ũndũ ũngĩka tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. I love that. Ũhoro wa maheni nĩ mũru. But I'm an honest person. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩgetha kuga tiguo kũrĩ, ũguo nĩguo kũrĩ. Na Njambi tiguo tũtiaragia, nĩtwaragia. Ciana ciakwa twĩ ndũgũ mũno. We are best friends. Ona Wanjiku athire kũndũgamĩrĩra handũ mathiko-inĩ nĩ tũngĩũkire nake kũria Dubai nĩ ũrĩa tũtũmagĩra emails arendia mĩgũnda nginya Dubai ũcio mwana biacara koguo ũgĩikara ũguo Njambi aikaraga rĩu kũrĩa tũikaraga rĩ rĩu gwatuĩkire gwake we ũkĩmunya tondũ we ũhie na Bishop JJ no cabi cia ngari waumĩri-inĩ na no kumĩra tondũ mũtumia ndaingatagwo mũciĩ Gĩgĩkũyũ tondũ niwe wandeithĩrĩirie tukahota kugura ndingĩahotire kũmũingata nĩ kwaga heshima nĩ kwaga gĩtĩo tondũ twathumbũkĩte nake mũno tukĩgũra na tũgĩaka nĩ mũkinyire kũgũra na mwaka sorry nĩ ndigwĩcia ndinakwenda nĩ ũrarũga nĩokire gũtũmĩrĩria ĩyo nĩyo yarĩ stage ya mbere ndona mbia harĩa ndoneire mbia ona itanagũra ngari ndambire kũgũra ngari njega ti karĩa kang'othi ona itagũrĩte kang'othi nĩ ndambĩte kũgũra broti rĩhĩ ndagũra kang'othi rĩu itagũrĩte ngari njega ngari njega twambire kũgũra broti ũguo na tũgĩgĩaka mũciĩ mwega wa gĩcagi na tũgĩikara kuo tondũ Mũthoni thĩna nĩ mũru mũno tondũ harĩa ndakwagithĩria kwa ndakire nyũmba ya magoto no rĩu ndiagĩcokire ndĩrĩ o mĩako-inĩ o hau rĩ by the way ona nianga nĩ ndũgire nĩ ũrahiũha na twĩna mathaa kegũcokere thutha hanini nĩ tũka nginya thikũ igĩrĩ harĩa twathoma rĩ twathama rĩ baba athire agĩkombora athia akombora rĩ handũ na hau kĩanda rĩ agĩcoka rĩu akĩheo handũ hangĩ harĩa heirwo rĩ sorry harĩa heirwo nĩ 50 by 50 broti ĩkoragwo ĩkuota na igana kwa igana then an eighth nĩ 50 by 100 rĩu mũthĩ aheirwo 50 by 50 lesser than a quarter than an eighth less than half of an eighth ndiũ ĩngĩtwo kĩ koguo hau nĩho ndakire nĩho ndahikanĩirie my brother Kahugu nĩho wakĩte Chuma witũ nĩho wakĩte na baba koguo you can imagine congestion ĩyo koguo nĩ ndaharakicirie mũno twĩna Njambi na nĩ tweyumaga mũno tukĩhota rĩu kũgũra broti kũndũ kũngĩ o kũu gĩcagi tukĩgũra handũ hangĩ na tũgĩaka koguo rĩu hĩndĩ ĩno tũrerana mũndũ eikarie rĩ tũtirĩ na thĩna ũcio wa kuga nĩ twagĩte gĩa kũrĩa kana tũtirĩ na nyũmba no ndũ kwa kũiguana koguo rĩu kũu nĩkuo agĩtigirwo nawe ũkiumĩria na ningĩ kiumĩria na kũu nĩkuo ikaraga akenete ũkumĩria ũthiĩte kũ we engineer kawaida ndigũkĩamba gũkombora tondũ ona niĩ ndiragĩikarĩte wega tondũ rĩu wauma rĩ na nĩ uma mũciĩ rĩ ndambire ngĩthiĩ ngĩgĩkombora ngĩthiĩ Kahawa West ngiuma Kahawa West ngĩthiĩ handũ hetagwo Marigũ-inĩ o kũu Kahawa West nĩ ndaikarire mũno rĩu ngĩcoka ngiuma hau hetagwo Marigũ-inĩ ngĩthiĩ ngĩgũra nyũmba handũ hetagwo Jacaranda rĩu nĩ ũthũkũmire
ai riu ndike mundu wina indo riu ni uthire kuri ku landscape yo na miako na Ngai nĩ andeithĩtie ndĩ mũndũ wa andũ tũiguanaga na andũ na njĩra ĩna raithi koguo network nĩ yagĩrire koguo rĩu ngĩcoka ngĩgĩthamĩra rĩu kũrĩa tũikaraga ukigura nyumba rĩu ngĩgũra nyumba ndagũra nyumba ngĩikara mĩaka 10 ngĩendia nyumba ĩyo rĩu ngĩikara kũrĩa tũikaraga ũmũthĩ ũgĩaka rĩu na family ĩno ĩngĩ rĩu wĩ kũrĩ nyumba wekire ona family ndikĩrĩ rĩu na nene aya mutorere ndũkwenda pressure asa mutorere ndũrenda pressure wathongoma no gokĩra ũgathiĩ wai okay rĩu nĩ wa kĩgĩa ndebengĩ rĩu mutumia ũngĩ nĩ yoka yes na twakĩhikania na mũhikanĩrie ũyũ wa Ũgĩkũyũ kuja hapa enda pale ka mimi ndiye huyu ndiye yule nilikuwa na wale wako pale wako kule hapa hawa ni watoto wewe ni wewe na orosio gaikara na orosio gĩgĩikara ũguo no gaikara na ndũthe maikara marĩa kenu rĩu rĩ na miguero aciarwo rĩ rĩu rĩ niĩ no ndĩrakĩruta wĩra yes ta mwana biashara na I'm very cautious nĩ ũndũ mami nĩ atũraga atwĩraga mami arĩ mũũgĩ mũno na nĩ atũraga atwĩraga ciringi ĩngĩrutwo thĩinĩ wa ngiri yes ndĩtuĩkaga ngiri ĩnĩmo yes koguo rĩ nĩ ngwenda mũgĩe na culture ya gũsavaga tondũ no gũsave kũngĩmũruta thĩna-inĩ ũcio nĩ mami wanyu ũcio nĩ mami na mami ndarĩ mũthomu atwĩraga na kũrĩ andũ mararĩrio nĩ aciari magatua andũ acio gũtirĩ ũndũ moĩ mũndũ wothe waragĩrio nĩ mũciari agatua nĩ mũĩ gũkĩra mũciari nĩ kĩrimũ ona angĩkorwo mũũgĩ wow that is my saying yes and I'm not sorry about it yes tondũ aciari nĩ monete maũndũ maingĩ mũno mũthoni gũtũkĩra nĩ ũgĩ na maũndũ mangĩ koguo mami nĩ atwaragĩria mũno agatwĩra ndirĩ mũgũnda no nyende mũkagĩa yes ndirĩ ngari no nyende mũkagĩa nĩ ndĩ ciana no nyende mũkagĩa nyingĩ nĩ atũraga tũrathimaga na agatwĩra wendani ũkĩrĩte gũtonga tũraga imwendanĩte and we are very united yes ithuĩ rĩu ta ciana we are very very united koguo rĩ ciringi agĩkwĩra ũmenyerere ciringi ĩyo ciringi ngĩgeria gũsave na ndakiumĩra bara ngĩkĩonana na Ras Ng'ang'a nake policy yake nĩ ya gũsave mbia rĩu mbeca ĩrĩa yothe ndonaga nĩ ndageragia gũsave na njĩra nene mũno serious savings yes na tondũ nĩ twatigana na mũtumia ũrĩa rĩ ndĩna nginya panic yes kũngĩharagana rĩ ngacoka kũrĩa ndatigire nĩ waririkana kwanja ndamũtiga kũ nyũmba mũgũnda-inĩ ngũrĩte na no ndĩrerwo nĩ mama hema yangu ũthogotaga andũ mũno ndikwenda kuga nĩ ũrĩkũ no andũ nĩ mekũmũmenya we njimire mbeca ũgĩte thiĩ nĩ ũrĩcoka acokagĩrwo maithori koguo nĩ ndamakaga mũno koguo ndarutaga wĩra na kwĩhinyanĩrĩria mũno na gũsave mbia na kũgeria kuona biashara ngĩiga wĩra wa Mazeras nĩ mahiga maya mageragwo Mombasa mahiga maya mathaka ngĩmaiga Utawala ndĩ hau ũguo nĩho rĩu mũtumia ũyũ wĩtagwo Bella kana Isabella Wajimi akĩnjĩra no wende mũkawa nĩ atũraga njĩraga na thiĩte Eldoret ngĩbatara andũ magĩbatara gũka gũkoma rwaka andũ mendaga kũhe wĩra that's a story for another day twĩna ndagĩka tuoka rĩ twethire kũndũ andũ acio mangĩkoma rwaka gũkĩaga niĩ ngĩmakangĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ ageni igana mokaga rwaka makagwa gũkoma kĩndĩ ĩyo rwaka ndĩakũrĩte mũno yarĩ itũra ũguo rĩ level ya tũgĩthiĩ mokire gũkoma handũ hetagwo Rabi Ngara na kuma hau ngĩthiĩ ngĩmwĩra kĩroto kĩrĩa gĩa gũtũraga nakĩo kĩa mũkawa nĩ ndakĩona na ngĩambĩrĩria rĩu gũthiĩ thabarĩ ya gwetha ũrĩa ingĩgĩa na mũkawa handũ andũ mangĩkoma handũ andũ mangĩrĩa na manyue na handũ hega noguo nĩguo kĩroto kĩera mĩgwera
Rami Guerra kianjĩrĩirie wow gĩkĩanjĩrĩria tũkĩiga mũkawa andũ makĩambĩrĩria gũkoma nĩ ndathurĩte njohi mũno ona mũthĩ tũtirĩ ndũgũ nayo mũno tiga nĩ harĩa ĩheaga mbia koguo niĩ ndirĩ ndanyua tondũ mũthee agire gũthomithia nĩ ũndũ wa gũkunda no nĩ akundaga ona thaa ici nĩ ndĩmũtwaragĩra angĩaga gũkunda nĩ nyonaga karĩ mahĩtia no gũkunda gwake mũno rĩ nĩ kwani affected nĩ gwachangĩire harĩa kwaga wagi wa mbeca wagi wa mbeca koguo ngĩtiga ũhoro wa njohi na ngiuga ndikanyua koguo ndambĩrĩirie mũkawa ũtarĩ njohi na ngĩikara mũno mĩaka 10 twendagia cai na irio na rumu no rĩu rĩ nĩ gwakomagwo mũno mũno rĩrĩa andũ monire ũrĩa kũrakomwo rĩ kawaida ya Mũgĩkũyũ rĩ nĩ tũgĩtũra copy and paste ũcio nĩ ahingũra ũcio nĩ ahingũra ũcio nĩ ahingũra ũcio nĩ ahingũra rĩrĩ rĩngĩ rĩ ai kiuga uige kĩrabu nawe ngiuga atĩrĩrĩ ona niĩ rĩ ona kĩrĩ atakĩrwo ũranyona nĩ ithuĩ tũrenda kũnyua na tini ndĩmenyuaga na ndikũiga ĩrĩa njũru rĩ ngĩkĩiga kĩrabu ngĩthiĩ extendete kahora ngĩkinya nginya na kũrĩa rũĩ andũ arĩa moĩ La Migela nĩ gũkobora kana nĩ ũrathiĩ ũkĩgũraga nĩ ngũrĩte ona thaa ici no ndĩragũra no kũrĩ o party ngomborete tondũ twĩna nginya kũndũ kwa mbarĩ ya Koinange kũu gũtiambĩtie kwendio no tũkwĩhoaga Ngai hĩndĩ ĩrĩa gũkĩendio nĩ tũgakorwo twĩ ready kũgũra no nĩ tũhotete kũgũra area nene mũno within that location nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai mũthoni tondũ tũtigiuga nĩ hinya witũ tondũ tu approachaga mũndũ nĩ ũgũnyenderia ti fundi engineer aca nĩ mwana wa nyina wa kahũgu waikaraga borithi igwa kũheo bara parking ya thirikari-inĩ ona ndikwenda ũrĩa engineer nĩgetha tũtikorage ngoro mwana kana mũciari wĩ gĩcagi ngwenda tũrore mũndũ wĩ gĩcagi ũtarĩ mũgũnda ũtarĩ gĩthaka ũnyararagwo ũtangĩaria mbere ya andũ Ngai arathimĩte mwana wake you know I'm here as a testimony ya kuga atĩrĩrĩ we wĩna mwana wĩna kĩndũ gĩothe angĩkorwo ndũrĩ mũrathime ũmũthĩ hoera mwana waku nĩ ekũrathimwo amen angĩkorwo wĩ mũrathime rathima ciana ciaku tondũ he mũtumia ũmwe wanjĩrĩria atĩrĩrĩ Jimmy ũthiaga wĩyambĩte ũũ kota menyaga mũrĩ athĩni akangoya na mũtikaumũkana gĩcagi-inĩ hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra ũhoro ũcio wothe wauga rĩ niĩ ndĩrona karĩ o waku nyitĩrĩra hau tũrũgie hau ha mũthĩni wa Kangoya nĩ ahurirwo ngi nĩ nyene karĩ gũthaka I'm telling you wow powerful kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ gũkũ nĩ tũcokagĩrĩrwo na thutha tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno kuna kabla inakatiwa barabara huko wanatengenezwa na rudi nyuma irudi bande ya Kipsigis maendeleo inapunguzwa nĩ tũrahoya thĩinĩ wa thirikari terore mũthĩni wa kawaida tondũ ndai no ndũngĩ nyinyi wawili mmeshindwa na kazi nyinyi ni wawili tulikuwa tunawapenda na nyinyi mnategemea jamii ya Wakalenjin waweke kwa kiti hatutaki siasa na sisi governor tuko nyuma ya na hatuna mwingine kana kwena okay Oma wĩigĩrĩrĩku no camba maobitha angĩ a borithi nĩ matũmĩtwo bũrũri-inĩ wa Haiti na mawakiri ya bamĩrĩ ya Brian Odhiambo kwĩrĩkana matiraruta wũira mũiganu nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩcio irio cia mũthenya nao agethi arĩa mathire igetha makiinũkia ũmathi njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ o rĩrĩ kũrĩ na gĩthagathago kĩgiĩ bũrũri wa Amerika kwĩyeheria ũheani-inĩ wa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra wĩigi wa thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti maobitha angĩ makĩria kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matũmĩtwo bũrũri-inĩ ũcio kũnyitanĩra na aruna ao komanda wa maobitha harĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio wa Haiti kũiga thayũ Godfrey Otunge arauga gũkinya kwa maobitha acio bũrũri-inĩ ũcio nĩ kuongereire namba ĩno ya maobitha acio arĩa maragacĩrithia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti na maumĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũkinyĩria 800 Otunge arauga muoroto mũnene wa maobitha acio nĩ gũtigĩrĩra nĩ mahonokia bũrũri wa Haiti kuma moko-inĩ ma aregani arĩa makoretwo makĩagagia thirikari ya bũrũri ũyũ akiuga Amerika nĩ iranyitanĩra nao
The US and other partner countries continue to provide logistical, financial, and equipment support to the MSS. Both the Department of Defense and the Department of State remain actively engaged in MSS operations. I want to assure everyone, especially the people of Haiti, that the mission remains on track. This is evidenced by the arrival of the contingent yesterday, arrival of the additional 4th Kenyan contingent tomorrow, and the expected delivery of CASEVAC and MEDEVAC helicopters from El Salvador by the end of this week. The MSS remains fully committed to restoring peace in Haiti. Mushirithania wa igoti ria Naikuru Julius Nagea augite gutire na woira muiganu wa kuonania ati mwanake Brian Odhiambo uria worire runyanjara-ini rwa nyamu rwa Naikuru atiorire ari moko-ini ma maobitha a KWS. Mushirithania Nagea arauga mawakiri mwena wa thitango ni magite kuruta woira muiganu wa kuonania ati mwanake ucio orire ari moko-ini ma maobitha acio. Mbere ya gukinyanirio kwa itua riu, nyina wa mwanake ucio ekugite kiria arabatara ni kihoto githingatithio. Natarajia kupata mtoto wangu leo. Leo ni siku ya 20 sijaona mtoto wangu. Nimechoka na hii safari ya kutafuta. Na wenye walichukua Brian wako, si wanitolee tu mtoto wangu waniletee. I want my son back to me. Tafadhali KWS, waniletee mtoto wangu alive or dead, hata kama amevunjwa waniletee. Mimi hiyo tu ndio naweza sema kwa sasa. Na tukima mwena wa Naikuru ni ati ministry ya maundu ma nanja ya bururi ni yageire kiene murugamo wa mutongoria wa kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka wigie mito ya mutongoria wa bururi Dr. William Ruto ya kumatha thayo bururi-ini wa DRC. Muthia-ini wa kiumia kihituku, Kalonzo ni ahuthirire igeria ria Ruto ria kumatha miario ya thayo bururi-ini ucio akirihuthia akiuga ati Ruto ni aregire kunyita baru hari mutongoria wa kana wa bururi Uhuru Kenyatta riria ari na matanya o tamacio ma kumatha thayo kuhitukira ngwataniro ya mabũrũri ma Afrika irathiro EAC. Ruto uria ni muikarari giti wa EAC akoretwo akigomithania ma president ama mabũrũri macio mwerekera-ini wa kwaraniria na kwarira mitaratara ya kuiga thayo bũrũri-ini wa DRC. Mambo yanaendelea Kongo kwa sasa hivi ni magumu sana. President Felix Tshisekedi ni rafiki yangu. President Kagame pia is my friend. Nilienda huko na kusaidia to put together a coalition between Kabila, as he then was, and Tshisekedi. And when Ruto took over, the mistake he made ni kutoa Uhuru Kenyatta when he was the chief mediator. Refused to facilitate him, and then the whole thing went down to Angola. Yale yanaendelea Kongo kwa mfano. Inawezekanaje Rais Ruto anasema anaweza kusuluhisha maneno ya Kongo na Kenya na shida. Chancellor wa University ya Nairobi Professor Patrick Vakoijen arauga kana rathingata arutwo aria maratiriha mathomo mao ma ngathĩ cia igũrũ mahũthĩre mitambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria na teknolojĩ gũthagathaga mĩeke ya mawĩra. Arauga gĩthomo kĩrĩa arutwo mamũkagĩra nĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩmateithĩrĩria kũhĩtana na ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩkonainie na mawĩra. In a divided Kenya, tensions pull institutions apart, partnerships suffer, inequality widens, basic needs unmet. In a united Africa, young entrepreneurs create the tech solutions that change the world. But class of 2024, in a divided Africa, a lost generation of youth struggled to find work or, quite frankly, even make a dime. Na thirikari irorio ikirire mitaratara ya kugacirithia miturire ya mbeũ njĩthĩ na makiria iria irakuruhania ũgima wao wa mĩĩrĩ. Zakari Kamau Njuguna na ũhoro makiria.
nĩ akorwo kuma itura rĩa Kabukuri Muru arĩa marĩ rungu wa mũngano wa Waithaka Foundation ũkũngũĩri-inĩ wa kĩgomano kĩo kĩrĩa gĩtabanagio kũmacokanĩrĩria hamwe. Ũndũ ũyũ ũgĩũka thikũ nyinyi thutha wa bũrũri kũnyitanĩra mũthĩ wa kũruna ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa. Ani Ng'endo Waithaka ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũngano ũyũ nĩ araikia ihoya kũrĩ thirikari gwĩkĩrĩra matacũkia ma gũthaitĩra mĩrimũ ta ĩno ĩrĩa nĩ ĩmwe ĩgũmagĩra akũrũ na gĩkĩro kĩnene. Ũhoro wa ndawa, ũhoro wa makĩria mũrimũ wa kansa, tarĩu kwĩna arwaru aingĩ mũno twĩnao, angĩ me mĩciĩ na tarĩu tũgũikaranĩtie tũkenanĩire, no marahũrĩrwo thimũ makerwo arwaru wa kansa kũrĩa mũciĩ nĩ mahotirwo, ũkona kĩrĩro kĩingĩ na kĩrĩro kĩnene kĩrĩa marĩ nakĩo. Ũguo no tũrie thirikari itũ na gĩtĩo kĩnene korwo kwahotekeka tu Ngai amateithie gũkinyanĩrio ndeto ici cia SHA na nĩguo ikahota kũnyitĩrĩra andũ aya akũrũ. Kĩrano kĩrĩa maratũheire atĩ ndawa cia kansa nĩ ikuoneka, nĩ tũĩ Ngai witũ no egwĩtĩkĩra na nĩ megũkinyanĩrio. Ũguo nĩ twamũthaitha mũno mũno, ona igĩũkaga mũtigae kũriganĩrwo nĩ andũ aya akũrũ. Nĩ arongerera na kũmũrĩka ciĩgiĩ kĩgĩna kĩa akũrũ kĩrĩa nĩ kĩmwe kĩmateithagĩrĩria hanene harĩ kwĩtiria ngarama ya ũrigiti. Ũkoragwo na maithori maingĩ tondũ kũrĩ angĩ matakinyagĩrwo nĩkĩo. Ĩtĩkĩrai twamũthaitha kĩgĩna gĩkĩ kĩhote gũkinyĩra gũkũ thirikari-inĩ cia matũra, gũkũ kũrĩ andũ mahinyĩrĩkĩte na marĩ na mathĩna maingĩ mũno, na nĩguo ona mũndũ akĩona kanyamũ kau kanini mũthenya ũmwe akahota kũrĩa wega, ona mũthenya ũngĩ akahota kũgũra ndawa. Gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu, mĩtambo-inĩ ya 101.1 Kameme FM. Niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Mohoro mangĩ megũkinyĩra ciehanda thaa 8 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Jumatatu nginya Gatano. Kũrũmbũiya rũciũ rwa mwana waku nĩ kũmũhe kothi ĩrĩa ĩgũtũma mũtũrĩre wake ũgacĩre na aikare wega matukũ ma thutha. Rehe mwana Petans Driving School and Computer College eke kothi yo tereva na computer courses ta basic computer, ICT short courses, web design, graphic design, programming na ingĩ nyingĩ. Tũcerere Naikuru Sokoni Plaza, Naivasha, Girigiri, Eldoret, Narok, Engineer, Olkalao, Nyahururu, Nanyukie, Makutano na kũngĩ kũingĩ. Thimũ nĩ 0721328383. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya. Na website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Thank you so much. Ego kune gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba the Tea Master. Line Assurance nĩ ũndũ wa mabataro maku ma insurance ya ngari ta matatũ ya 14 seater, nganya, lori, bathi, pickup, trailer, ngari personal ona boda boda. Na nĩkĩo handũ harĩa hothe Direct Line ĩrathiĩ no gĩcicio-inĩ gĩaku kĩa mbere kĩa ngari yaku. Oho no wega kũririkana atĩ Direct Line nĩ marĩkĩtie kũrĩha claims cia mũigana wa ciringi bilioni 6.1 thĩinĩ wa mĩaka 2 mĩhĩtũku. Ũngĩenda gũtuĩka covered nĩ Direct Line Assurance o mothe, cera rũhonge rũrĩa rũrĩ hakuhĩ nawe. Ririkana atĩ Direct Line is here to stay. Noma achia Direct Line. Kuohora makĩria hũra thimũ ĩno 0711030000. Direct Line is regulated by the Insurance Regulatory Authority of Kenya. Registration number 0105601. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Direct Line Assurance. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 16. Mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Kenya, thukuru ya wĩkĩrĩire motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ ũthomithania wa ũtereba. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4, tũrakwĩra hongera. Mũciari, mwana waku eyandĩkithia egũthomithio ũtereba na ongererwo motor vehicle maintenance, road safety skills. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Kasarani kũng'ethera Equity, Ruai Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman Kahawa West na kũngĩ kũingĩ. No ũhũre thimũ 0705050504. Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ TBT twĩna njorua ya kothi Jimmy Wara Miguera. He kaima mũndũ nĩ araigua wega atĩ Ngai no akũrute kuma from nothing. I go to a something. I tell you.
Ndukanaire kothi, ndukanaire wira. Ndukanaire ona kĩu kĩnini wĩna kĩo, even small beginnings. Na kĩo. Ũrathire tu ũretho wĩra wa plumbing. Iyo nĩ kothi. Iyo ũrathomere ĩyo. Ũrathire ũrauga tu wethe wĩra wa landscaping. Tarora. Ũreruta tu kũruga. Humble beginnings. Wow. Tajĩra ũhoro wa Mũgithi All Stars oigana aigana magakorwo kuo. Aini 5 arĩa magakorwo thĩinĩ wa Mũgithi All Stars matongoretio nĩ Samido, Waithaka wa Jane, Muigai wa Njoroge, Edgar Thenge, na mũndũ ũgwĩtwo no ndariganĩrwo na Jose Gatutura magakorwo kũrĩa Ashaki Gardens Ruiru nĩ the 8th Saturday the 8th. Ũguo ũkeyumĩria kũingĩra VIP na ciringi 2,000 na regular na ciringi 1,000. Ũrahũra star 483 star. Yes. Star 55 hash. Star 672 star 5 hash. Star 672 star 55 hash. Tikiti yako ugakorwo nayo. Na kukuria kwa Petance nĩrenda gũkũhe namba yao ya thimũ. Yes, namba ya Petance ya thimũ nĩ 0721328383, 0721328383, kana ũhũre 0705050504 nĩgetha wĩgĩre na Hongera special offer ya 30% discount wona weyandĩkithia ihinda rĩrĩ. Hihinya star 483 star 4 hash ũrũmĩrĩra makinya wĩgĩre na Hongera special offer kuma gwa Petance Driving School and Computer College. Yeah. Mena stress ya mariga testezi ni agushia juri ndaligo tereri. How does that pay your bill? Orocio ukuriha bill ate yako urakurakaria na ni ndirarakara. Ona ndauma na gukona gatonye njira majwiri no ni ukurekeriga. Duete gatonye ni ahutia jwiri. Ona isha nywele yako. I'm not complaining. Yeah, the owner is not complaining. Magimare matige utuika me very petty and cheap. Wake hutio urakirakara niki. Very petty and cheap. Very cheap. Dutigane na mwana ore ungi. Urarakario niki na mwene ndararakara. Taru urakurakara niki. Tigara. Akahau. Waigua guo kamenya rũciũ twĩ mwena wa Rũirũ kũu nĩkuo tũgacanjamũkĩra tũgĩcokereria na njorua ya kothi tũgĩthiĩ kũrugũria Deakin College new branch. Yes, pale Ruiru town hau kũrigania na Equity Bank. I tell ya. Nĩho tũgakorwo tũkĩyumĩria mũthenya wa rũciũ ũcanjamũrwo nĩ mũndũ wĩtwo Samido. Yes. Ũkĩcanjamũrwo nĩ Ben Githae wa Kavura Joseph atakuwa hapo. Na ini I give 50% we ũkeyandĩkithia mũthenya wa rũciũ tũkũhe 50% sponsorship na wĩna mwake wa nie BBT Stacy wa digital team master gukorwo tugigutuga na Samsung phone ya research. Yes, na beyumĩria ũkatũgeithania one on one ũguo tũnyitana guoko ũguo tũgeithania ara tũkũhota kũhe hagi tũmahe hagi andũ a mbere 10 tũkamahagi. Yes. Na tucoke tumahe 50% discount ya sponsorship na thimo ya Samsung nigetha ugakorwo ugika research na njira njega muno na tumaumagaria andũ na andũ. Mwaka huu gundua kitu kipya kila siku kwenye recorder yako ya Star Times. Nunua aerial recorder na subscription ya sare ya Classic Bouquet mwezi mmoja kwa shilingi 1369 pekee. Uburudike na stories za Kiafrika kwenye ST Swahili, AMC Movies na ST Nollywood. Ama ununue dish decoder na super subscription mwezi mmoja sare kwa shilingi 3199. Utazame drama za kugusa roho kwenye Novela E+, Rainbow TV+ na Star Life. Pata msisimuko wa sporti za La Liga na Bundesliga live kwenye ST Sports Premium na ST World Football. Nunua Star Times decoder yako leo kutoka maduka yetu nchi nzima. Kulipia subscription yako bonyeza star 858 hash ya self service ama tupigie simu kwenye 0730710077 upate usaidizi. Star Times, furahia maisha kidijitali. Na rakaskanda nduriuma guku utakinyandĩkĩire andũ arĩa marenda wĩra kuona atatũ no ũhote kũnyandĩkĩra. Rĩu ndĩrakiona wewe wako na kazi. Ona no tha waiguĩrĩirwo rĩu ũru wako nĩ kũhoya rĩu kũhoera andũ akwa kaũndũ niĩ nyendaga gwĩtindĩkĩrĩria kũu ona wahe wa landscaping kana hoya wa waiter na ndagũkua kamũcere na ndakũingio nĩ customer ciaku athikĩrĩria kameme nĩ andũ thumbed ũkawe akunũre arere ciana kana kũu housekeeping kwara marĩrĩ
Kou thĩinĩ ona riko atiaga kĩũragia customer nĩ ũraigua njoke tũcũnge kũu athikĩrĩria yakwa nĩ very brained ũcio muma nake nĩ akũrakaria ũkũhe acio kana acio tarora njara kana ni ndĩrakĩona haha na rĩu rĩ tũtikũmathurĩra Facebook nĩ tũkwetha time njega nĩ ũndũ wa La Cascada ona tũtikĩgeithĩtie ndanjiri kũgeithia La Cascada mwaka ũrĩkũ tũrĩikaru nĩ kahinda no kĩhandĩra nyaki gĩthogoro mangai na mahũa mayangai ũcoke ũtige ũtarĩ andũ erĩ atatũ kũhe ũnyandĩkĩre makosha sana kabacio ethire atatũ tũgwetha gacĩra karĩa tũgwetha acio kwanza ũroiga atĩ thome wangĩa ndũranunga gĩtũngũrũ reke thome wangĩa ũnunge gĩtũngũrũ please I agree nĩ ũguo ona tũtirakĩria hau horo ũcio ndirĩ na mbara na horo ũcio na gũtirĩ ciũria ingĩ ngũkũria nyingĩ njũru rĩu kuma hau ona gũtirĩ investigation ingĩ ndĩrenda wambe warĩrie mũndũ ũcio wĩ hau atĩ ũkuĩte ngoro atĩ mweragwo we ũrathi wĩyambĩte hata maburi na kwanyu gũtirĩ mũndũ kaumũkana atĩ you can come from somewhere yes na ti gũthoma mũno ũhoro ũcio rĩ ti kuma umĩte mbeca-inĩ ti kũruta wĩra na kĩo mũno nĩ Ngai gũkũiguĩra tha nĩguo wow ũhoro ũcio rĩ nĩ ũhoro niĩ personally nĩ ũhoro waheire kĩeha mũno na nĩ kahinda tondũ ona hĩndĩ ĩyo maitũ akĩrĩ ũmwe na twarĩ arata na ndathire ngĩmwĩra no akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũrĩa andũ marauga ndũrĩ bata ta ũrĩa we ũrauga mũtũrĩre-inĩ waku atĩ ũrĩa andũ maroiga I love that underline that Stacy atĩ ũrĩa andũ maroiga ndũrĩ bata ta ũrĩa we ũrauga acio marathinĩkania ciana ta ici tũrageria kũnyita moko ũhoro ũcio ndũrĩ bata we ta ũrĩa we ũrauga atĩa mũtũrĩre-inĩ waku niĩ ndĩrenda kũhotana niĩ ndĩrenda gũtonga niĩ ndĩrenda gũkanaumĩra niĩ ndĩrenda gwitũ gũkanatharia gĩthũnũ gwitũ gũtikanerorerwo thĩna tũtikorotwo rĩngĩ ihinda nĩ ithiru we ũroiga atĩa igũrũ rĩa mũtũrĩre waku I love that na ũndũ ũcio rĩ nĩguo ũnginyĩtie haha nginyĩte tondũ ona ingĩthiĩ ngore nĩ mwanjambĩria mũno hĩndĩ ĩmwe tũkiuga atĩ watũcokia kũna hĩndĩ tũgwakorwo watũhe wĩra aca ũhoro ũcio tũtingĩwaria rĩu rĩ niĩ rĩ ũhoro ũcio nĩ ũnyũmagĩrĩria mũno no na hĩndĩ ĩmwe ndanakorwo na moritũ maingĩ mũno ngacoka ngĩĩtaga mũcemanio ngĩũria atĩrĩrĩ Jimmy ũrauga atĩa igũrũ rĩa mũtũrĩre waku we are you convinced no ũrenda gwĩka are you convinced no andũ marauga we ũrauga atĩa he mũtumia ũmwe wa bata mũno in my life ogithiaga na story etagwo JR na Jane Rose na ekuo nginya ũmũthĩ na nĩ mũndũ mũtongu mũno na nĩ mũndũ mwĩnyihia mũno hĩndĩ ĩmwe ndaheo mawĩra rĩ ndathire nena kĩeha mũno kũrĩ we tondũ ndamwĩkĩrire wĩra wa landscaping etagwo Mama Kenywa aikaraga kũndũ kwega ũguo landscaping ndekagwo Gathanga ngĩthiĩ ngĩmwĩra rĩu marĩ niĩ nĩwona ũguo ndĩũkĩrĩirie nĩwona ũguo ngeretie nĩwona ũguo hũranĩte ta maka ndĩraheirwo wĩra nĩ masista na no ngũremwo akĩnjĩra ũkũremwo nĩkĩ ngĩmwĩra wa mbere niĩ ndirĩ mũndũ no ũmwe witũ njũĩ ũngĩngombera ndirĩ hardware ya njũĩ ya Ng'ash na hardware ya Ng'ash ndĩkoragwo na indo iria irendekana anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ ndirĩ na mũndũ no ũmwe gwitũ who has made it of course na rata ndũrĩ anjĩrire atĩrĩrĩ Jimmy tondũ ngoro yaku nĩ njega ndũrabatara mbia ũrabatara andũ na nĩ ngũgũteithĩrĩria nĩgetha ũkore nĩwe wandeithĩrĩirie ngĩhota kũgũra material ngĩaka kũrĩa ndakaga ngĩrĩhwo ngĩmũrĩha ndĩrenda kuga atĩa Jane Rose kana Mama Kenywa andeithĩrĩirie nĩũndũ wa ngoro ya tondũ nĩ ndetĩkĩtie thĩinĩ wakwa hau nĩho ndĩrenda gũka I had believed in myself ndaheo wĩra rĩ nĩ ngũruta ona itarĩ na hinya mũingĩ itarĩ na ũgĩ mũingĩ I knew ona itarĩ andũ aitũ mangĩngombera wĩra ũcio nĩ ngũruta ndĩrenda kwamba kwario ũhoro wa honesty mũthoni and gwĩcia tũrĩ ona ndagĩka cigana ingĩaria ũhoro wa honesty ngũthiĩ ngĩkũhiũhagia ndũkamake one time
sisters za Catholic nio mahete wira muingi muno ni wira uria muingi ndutite uturo-ini wakwa wa wira ri ndutite na Catholic nuns. Wow. Na ingi ni uhindi twagucokeria ngatho ni guturutira wira ndwendekire o mukatholiko. Yes ndutite wira muno na kanitha. Wira wa mbere ndahirwo ndina miaka 28. Ucio waremire. Ucio waremire. Wira wa keri ndahirwo ndina miaka 29. Wira ucio wari wa mbeca nyingi. Koguo riria ndetirwo for the interview ni ma sisters mari ma sister 13. Ndetwo ri sister umwe mukuru ri etagwo sister Veronica na ni murata wakwa muno no ni aracokire India. Ajuririe how old are you? Sir gemuranie sister ndina miaka 29. Akijuria ndukinyitie nginya 30. Gemura ndikinyitie akija ndungihota wira uyu tondu tuiguaga agikuyu are not honest. Gemwira nie de mugikuyu mwihokeku. Honest. Sister, I'm honest. Yes. Hewira ucenjie uria wonaga agikuyu. Umwana ucio thia agitucambagia. Ni mahire wira. Kana andu aria mamoraga iya. Maritohirwo ni ngoro muno. Na hewira ri nigetha attest my honesty. Besa cia mbere ngirihwo 10,000 anaire 12,000 na tiwe waneire ni accountant. Nigetha one tokuri icigire nie ndaneo mbia ri ndiatarire ndakunjire ngikia muhuko. Ndathie ri ndeka mathabu makwa tondu ni twasevaga mbia muno nirakurikania horo wa ngaci aria ngiona mbeca ici ni 2,000 extra ni ndutire ku 2,000 extra. So I went back the following day na ngira niyo ndiari kanda murite ndi mundu honest. Ngira sister there's a problem tondu ranaire 2,000 on top. Akija if that is the case to ni ndona kadira yako na ile 10 bring the money. Kimunegera 2,000. Akijira are you okay? Gimwani ndi sawa tondu mbeca icio ticiakwa no iko tu oranete no guti mundu ngi uraneire mbia ingithi korehe mundu ngi uranete ri ntakujia. Tugiikara no turaruta wira. Hindi ni mahota kundeha cash riu matirehaga ni undu wa maundu ma thirikari. Ngineo 100 ri maneire 110. Ndira kwari horo wa honesty. Manegera 110 ngiinuka. Ndathie ri na mundu wakwa ni araigwa na ni njwe ni akorehe mbeteka. Ndukamake. No mwaka njuge. Twikamemeine ndukamake. Ndiona ndukunjuriria. Tukurehe thina andu 30 million. 30 million. Tundiru na mbera. Believe you. Ageria kurehe githina. Arehe thina. Now ngeinuka na 110. Ndathie ri no ikaida ka mugikuyu umenyaga 10,000 wakunja wacihangirania ndathiange cikunjaga ndatarari 10,000 ri ngiona ni 110. Ngira mundu wakwa tamaka mbeca ici ni 110 akenjera ni turie nyamu munyaka waku Vera is not honest. munyaka waku ni waku we ukora ranja riwe ngimwira ihi kuringana na andu aria maranjihokera ri maundu ndikwenda kuria mbeca ici. Akinja ni tunane na tugikiuna na mundu 5 tondu nake mundurume ni kuhuthiire akahotwo ni muka. Ni nderira no nginya kwenye ngimugutha 5 na ningethi na 5 tamakani ndathire ngiona sister ngiuria atiriri aiko mundu uyu ajihokete uri na nie mbia ciake ri gukorwo ndio maitho-ini ma Ngai tamangiongerera ngiruta 10,000 ithan ukineana ngimunengera ngimura sister na cia mbera ni aunire ciake mundu wakwa ni aciunire ngimura sister mbeca ici ni ndona ni wega gucokerie tondu irari extra. Don't ask me any other question. No riu ri ni ukundu ugure macini ugataraga mbia tondu ni kuga ni uragite mbia nyingi. Thutha wa wiki imwe igiri ni kwari na mucemanio na sister ucio wetagwo Veronica akijira atiriri kuria we are very surprised. Aya tondu ni turonire tutiri na nganja nawe ni guthimwo athimagwo tondu mbeca iria wanirwo cia mbere ni wacokirie tugiciria wacokia to ni nini ukineo 10,000 no nacio racokia. Wow we wahotoka kigeranio kiu nikio giari your test. Yes. Wow nona andu njiraga andu
honesty ti kindu gia guthaka nakio. Koguo ri kindu kiria ningenda kwira mundu ukunjira kuria mundu gutariria kwira mundu kwite ngoro ingenda kwira mundu ona wona kindu kia mundu ungi menya ni kuhanana tu kihananite na giaku giaku kinjira tigana na indo ciene tondu indo ciene gikuo kiugire inoragia mwena omwe ndunginora wigananiirie nyodo wa indo ciene iganana kiria wina kio tondu umuthi niwe wina kio rucio ni mundu ungi na jogu iciaraga thutha wa miaka 2 ngui iciaraga thutha wa miaka 3 thutha wa mieri 3 no jogu riria yaciara muthoni ri irumboyagio ni andu ari othe mandigitwa nyamu nigetha kana kau ka jogu karierwo gatiga kwe kana kario ni miruthi koguo ri wewe hau urakua ngoro tondu mwana waku ni ona ti muthomu ni ona ciana cia kwitirathi wega tafadhali ni hinda turita kinyite ngai waku ngai wa ciana ciaku ni aroka amurathime na mutongorie na mutware wega iyo ni ngikorwo ewoni wakwa. That's very powerful. Ni wiga atiriri ni uria wari athina Ngwirire rudi ku haria turikanire ni urahera andu wira na maugire mamekuoma riu nginya mundu arigago riu nguhoyaga waki guteithia u no uria wi wake ni wokuona na ni tukaruta wira ucio Jumatatu twamba tuigwa ni department na tukandore department utarariha andu mbeca njega brother ni turite thina muno guku na muthikiriria no ni ngukwirira thutha wa hema ngake department ati ukundehera muthikiriria ngiri no njega no njega no gukihoya o turio haha mundu wakwa atiriri Jimmy Wara Miguera James Njuguna Kuria wa bare ya Gaita na we na ndogi muno maraguthikiriria na that's very good. Thank you. Ona ni urathikiririo kuria gwetagwo New Rain. Oh yes kuria New Rain ndugithikiririo muno neguo kuria Kenyatta Road ni ugire atiriri nie Ngai na nginyia gikiro kihori that is now your prayer ati mwana wakwa uyu wanjiku akingira form 1 ri ingigakorwo Ngai nyumokanete ri gatumbuka mwana ucio ndakaingira cukuru eika ni wanjiriria gukorwo wina interest ya guteithia ciana iria cigereire mathina maria wagereire ugithoma right riu ni ndagire kiriko na Ngai na ngigia na kiriko na ni mwenyewe ngihoya Ngai muno ngimwira no nyende ni ndu wa gitio kia andu aria mathomithirie gitio kiria kia andu aria manyitiriire undu uri ingeka mwega ni riria Wanjiku agatua kuingira cukuru tondu riu atari guthomithia mami githomithia Wanjiku agathomanira na ciana ingi iria ngakorwo ni ngicirihira cukuru na ni ndambiriirie muthoni ni undu wa passion na thaici ni turi na ciana gwiciria ni 12 irihagirwo ni muiritu wetagwo Naomi ni ukona department iyo kuria gwakwa wira-ini department yakwa ya mwako ni tuyaga ciana cia iritu no he kahetu oire tuona ni gathumbukire muno na ni koge ko ni turi twina tuhitu iri na iritu 10 aria tuoyete twina iritu iri me university oguo ni ndaugire ni ngwenda kunyitirira ithenya riria ndonire andu manyitirira na ngiuga hindi ria Wanjiku akambiria guthi form 1 ndagathie wika marithiaga na andu angi na niguo gwathire Ngai ni ateithirie na gugikinyanira na gicoka tonda hikirie mwalimu ri riu Bella ni mwalimu by training okari akini support muno ngimwira kioneki kiria ndina kio ni hindi imwe ri ngakorwo na grupu ya ciana makeria maigana ithomete na ikarikia cukuru na ikandikwo ni undu wa gitio giakwa ndi muthuri ri ngaiguaga ingita ciana igana ri kana ciana icio cina kuigana ri ni ri hoyagira na ni ri igua cigitira ni undu wakwa na ni ri teithagia guoko kuri aria maguteithia no magathomithia ngitoni mathomithirio ni tuthiete riu tugakinya nginya kiwango gia guthie nja wa bururi kugeria gwethera ciana citu cia bururi exposure to mundu wakwa ni mwalimu na ni very passionate about githomo gia ciana riu turia twambiririe guku ri tukiona muiritu wa mbere ni ingira
university muiretu wa keri ni ngera university aya kuri urathomithia riu ndirathomithia kuria ri wakwa ri ni atuikire kichwa ngumu hanini form 2 na no wega kwaria ni getha kuri aciari magicirio na ni ndemukenu muno kana ni ugerete ho hako kia kichwa ngumu kuria ri na Dubai na ni aranjira hani arathikiriria no ni hake reke tuheane uhoro ucio kuria gatobe tumunywe cai mwana ucio no anyuo cai ona ni watuiga muno Jimmy Wara Migwera utagutuhe cai ati ndaigua gohoro kuria ni arema kuria ni muge muno ahana tani na ni mundu very aggressive ni wira kuigua ni ready migota Dubai ne Dubai that I'm a witness your witness yes kuria akinya form 2 ri mwarimu muiretu ri oete guoko gwa iguru acathure kimwana ri kuria kamuhutia baru ogwo na no ni muiretu ta stesi uracia mwarimu egwika atia kuguruka niko gũithia muti no egwoko gukungi na riu kimwana gitengerio kinyitwo hup ni kianjia waganu riu kimwana ri gikirwo inuka enda nyumbani yes kimwana handu ha kuinuka ri giathire kambi giathomagira Rongai Boys giathire hau kambi na gikombora mwarimu muciari mwana mwikio turatheka na nwe magwiciana thaici cingatitwo muci haha ni ha ciana iria cingatitwo ndugaciria ati akinyite hau ati ndara aragerera maundu wa mbere ni mambire mathukana haria uguo hajambi riu ni twera kuria reke tunywe cai kuria ri akombora muciari maingira cukuru ri tondu ngwiciria ni kaundu gakimenyeretwo tiwe wari wa mbere ri mwarimu ri principal ri erire muciari atiriri karibu sana na ni mwahioha reke mwana gitire na hakiri gitomirwo Nairobi thaa 4 no ni macoka na muciari thaa 8 na ni mwahioha ngari ri ciatangarire ciakameta na ni thegio muciari ni guka riu tuheriri na mbere ukoragwo nayo ya thimu iria wandikire system-ini ucio niguo ukoragwo wa undu wa mbere yes muciari igire atareke njoke ndematue njiguaga ada kumunyangĩtie kiura era kumunyangĩtie kiura akimunya akiura na mwana gĩkĩingatwo na ngĩhũrĩrwo thimũ rĩu ngĩrwo nĩ aroka oka ndamucokia ni athomire kuria ni erutanageria muno no wamba kudiru nake discipline ndadirire nake kiriu ni ngwirire ni bara aithera andu ni mendete bara ndamuguthire tiwe ya kuhura ciana ndingira aciari mahore ciana spare the rod and spoil the child no ndamuguthire gukigia moraramo na ngicoka ngimuikia hindi niguo ndakagala kaskada ngimuikia mjengo-ini yes haya atia no mwana wakwa ri D for dog yes no akiuma ari na B by the way thutha wa kumuikarira muno na turarua no gacoka ngamuririkania no gathetwe ndugu muno kondu neka maundu maya tutikiruire riu tungire handu tukiria ni ungiguite na ngari yes no riu ri no maundu mari urandeheire koguo tukirwa ni twaruire kiasi na twarua auma okire kiuga wende kwenda kuingira university direct ekwamba kwambiriria diploma acoke athie university muthoni ni twagereire thina muingi muno wa kuona university aja to riu kuria ri enda guthomera nja wa bururi enda guthomera kundu gwetagwo UK na ni arakiona itheri ena uwezo ena connection it was very tough but eventually ni athire na githi UK na githoma wega muno tukiurania atathiete ri UK ri agika diploma ri ni arehire kichwa muno ningi ni agoroka tuhe icio nie mwana wakwa ri ndamukomborera nyumba buruburu tondu arathomera Bifa murata njuri atiriri Jimmy ndĩracamanirie na kĩmundu ni ũngĩnyona na wone kuria tuhanaine ki one na ngari njĩragwo nĩ andũ nĩguo kũrũgamagia na ndũnarũgama na nĩ kuria kuhanana nĩ gwĩciara niĩ mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ Jimmy ndĩronire kĩmundu ndĩrakĩgeithagia tarĩwe ndacoka ndĩrona nĩ kĩana KICC ngĩmũria atĩ ngĩmũrũcia kĩrĩ kuria wako ai akĩnjĩra ti mwana waku nĩ mũndũ mũnene mũno
Kimuru kina miaka makiria ya 25 ngimwa that is my son no ndamakire muno tondu njui mwana cukuru koguo ni ndathire kuri ikaraga utuku thaa 5 ugikora gitire kuo na tona nie ndina ciarwo ira ri ngihurira arata akwa mutumia wa mwetaga ate awadi ciai umero wero ngihura mero wero wakwa ngimwira mwana orire mero wero wa chini kero mwana ri ekundu wetagwo haria Tiduberi kai ria fai kule kwa ndano cio tuko Jesus ngioria ate mwana waku ri oko no racaria ri area vai ngimura thimu tondu gufio by the way ngimuria gathe sasa uko wapi nikio utari urainoka we no urakwira newe urakuri nduri urainoka kwani ujenda hu nikio utari urainoka ngimwari weri ndreuria kuri uri tondu de town ye kijaru kagere buruburu mimi nataka kulala wenda home kama unanihitaji nitakamkesho nike mwana kirakwira ngemwana ni sawa ngemwana we buruburu ha to ni gwenda kwaria na your landlord handu ha gitida giukari demubange akijaru uri dadi sini 11:30 wenda kwaria na andu tuko niki what is the emergency none drive kanegene na kuria background nuru hane wiciara ngimwira no muhaka ajaria na landlord akijira hihi ndigeta landlord yotuko na riu ri ona ndire kou ndi ha faraine riu ni rabire ngiciria era by road tondu buruburu ni kuri by road no umenya ni ndiko aikaraga ngimwira gukua hinda rigana atia akijira ndagika 5 ri no ngorwo hau no riu ri ukimenyerere tondu ni mutumia ndagecirie ni ndiramwita utuku na ti wega ngimwana ni ndiramwariria tiwe twina mutumia ucio ha akihorera mutumia akimura sasa ajua umelala na dadini kama mambo yangu nataka mdiscuss na yeye we mpigie umwambie utaki kushinda ukiamka chenzi ngimwira ni sawa mutumia akimwira ni sawa ni ngimwira nani uria nyumbitu indo ici ndigetiga ku guku ni thiana pick up nginya no muthi uyu ni ndi mundu thiana pick up ukiingira nyumba ino ngira mutumia ucio ni ndi fundi roko eno rucio we nenge tugutua tigotua ngirikia murango wa rithi riu ni ugorokire ngibokera indo ciothe ngai ngithie ngirara nacio following day ngithie kuri andu akwa miako ngimera ngari yo ri kiria gikenagia mundu oe eyo ni auction free ndamuhe indo icio Jesus aino karusi ni aikora gutire kindu oka ndamwirire ni maundu maya ni mere ni uragire we form 2 na no agia we college ukwenda twike atia akija kiathi ndecirie ngemwira kwamba ume mucie taugo na we mundurume you are 18 years wethio kombore akija ndini ni gukombora aya athia kombora mweri wa mbere wa keri okire hana ta mundu turetie maru tipsg ni warutete kioko kiu agioka kinjira dadi riu ni njitikirite guthoma okuri okandwara ni ndi arata ingi na ni ndari na arata kundu gwitagwo Iran ngimura we discipline niyo kindu kiria wagite ndaba gugutha Iran for 1 year nake wajiko ni arikia form 4 nake mwari wa nyokwa no gutuika your guide yes waga bahua gerwo ni mwana ndamuguthira Iran atikiri utari mwana kio no discipline no wega wake hindi yo yothe ndaranywa njohi no raha kuina ki uguo na bebe wantu na no akigwa ndiguka koguo ni urakimenya uria kurathi ndungitwo guka uguo tu mwana ni wake tu hamwe already gathene gakurire hindi yo gakora kario kanini oya na muciari
Ona no wendete your sister. Twagia na muciari. Macani. Riu athie Iran agituika mundu very responsible. Na turaria nake hindi iyo na thimu turaria na mwari wa nyina. Mwari wa nyina ni athie ni aka falsi. Kuria ni aka interior design. Yes. Na ni akorwo one of the best interior designers. Wow. College yo akoragwo. Wow. No riu ngiona tondu mwana uyu ni arageria na ni arerutaniria riu agiuka ngimutwara UK. Wow. No kuma guku guthie UK. It is a serious challenge. Yes. To many parents. Ndukariganirwo ni mwana maikaraga haria faraini ha borithi moeta kiwanja gia borithi tuikaraga borithi kiwanja gia thirikari athomeire wira wa kuhanda mahua ni uranyita landscaping na gwaka kist ni twatwara mwana UK. Excuse you ni kuri ngai tukiurania tiri na mundu wakwa tondu twendete horo wa mathomo muno na niguo mwana witu athumboka guthii UK ri ni endaga gutwara ciana UK makaremwo ni aciari aingi igana mendaga gutwara ciana Australia makaremwo ni aciari aingi igana mundu wakwa kinjira riu ri tiga kucia mwega ri ko kuci ni ciana iria njaganu ri tungieka atia nake then we sat down ithu tuikaraga thi ithueri tukega business meeting tukirana uteithia mwana ni kumuteithia nginya akona wira. Koguo ri nie na mundu wakwa tukiuma tugithie mabururi matiganite ndikwenda kumagweta muno utigatuike ni direct advertisement kameme-ini tugithie mabururi matiganite uga kuria wathire kirurugano rwaku ruria rungiandikwo niguo tukiuma tugithie Dubai ni undu wa ciana iria difficult na muciari utangiona deposit ya kurira mwana nja wa bururi tukiuma tugithie Qatar tukiuma tugithie Iran oyo Iran yo thieta maita mana tukiuma tugithie UK tugithie Australia tugithie US gwethera ciana kundu cingithoma to tuoniria atiriri ndina meciria magugathomithia ciana na ituike exposed ma goko gwitu ri universities ne jaga muno we have one of the best universities no iro ya just 12% but ciana iria itigagwo nja ri ni nyingi muno true just 12% haya kuri ona muciari kwina thukuru cia thirikari na kwina private no taru ni thomithagiria cia kwa private kwi muciari ungeigua cukuru ni njaga no ndenda gutwara wakwa UK no aremerwo gatagati-ini na fithi tukirana na mundu wakwa reke tuteithiririe twethere ciana scholarships twethere ciana undu kwina flow njaga ati muciari uri ungiremwo ri ithuĩ ni tukumuteithiriria wi hau mwana waku ni kichwa ngumu tiga kumunia guthoma kuria andu arithitie kirima akajikurukia akanyambatia but today he is an architect. Wow. Niwe unjoragira indo iria ndirenda gucorerwo nako na hindi arenda ku register nako na we already ewira Dubai no ni gucoka guthie kugia na degree kundu gugitwo UK na niwe wahotire kwiyethera attachment without me na niwe wathiaga utukuria bai agitiga agiaka mundu guku ugitwo guko uguo na itherũ nie ndi guka wa muthemba wanyona uguo ngahana mangai muthoni mayangai nie ndi muthuri ndi guka muna koguo ri ingera kwira muciari wi hau wina mwana urenda thie UK ni agutangire wina mwana ugutangire urona thie UK ureciria ni guthie kwagana kwina Qatar kwina Dubai kwanza Qatar jigua itonga ciothe cia rafithia Qatar tondu ciana itinyua njohi until 21 years kou mwana ndagienderio njohi oko ni kundu ta Dubai kuria cukuru iri it is very far from the main city gwe kundu gwetagwo academic city ni kuraihu muno arahaire kwina kundu ta Abu Dhabi ciana itinyuaga njohi UK icio ciana iria njugi ikwenda guthi guthomera nako US tukirikanira na mundu wakwa reke tugie na unity reke tuteithie ciana kuma kianjiriria nginya kurikia na nikio ngwirire njoyaga ciana kuma form 1 iria njugi ndiaga ciothe ona igua ngigatha haha njoyaga kamwe kana twiri na njoyaga gwitu gathanga njoyaga gwitu gathanga gucokeria ria to ni njui gicagi kiu muthenya umwe ni gakorwo giitura inene muno na nigetha tugia na andu aingi muno athomu
tukoya mwana form 1 tukamutwara nginya form 4 tukamuingiria university rure wibere fiori university wow ya etagwo Salome na twina kangi igetagwo na kario university riu tureyuria atiriri ciana ici ingienda guthie njari cingithia atia twi hau ri turera na atiriri Jimmy Bella ni tuthondeke kariande tondu ona ciana ri still no ciage yes ku understand uria ciari marauga tondu aikorwo ni na kuria tutitiganite na miaka mingi ri na ni turare manu ri umuciari ungi we hau nja together mawakiri riu kiria twikaga in line of githomo together ciana ici ithomu mawakiri below 25 together ndagitari below 25 together engineer below 25 andu makuigua na ruga ciana sikuigua na ruga ciana focus tugatwara uhoro cio Charity Center by the way tariu 22nd of March muthoni ni wega kwanirira haha tondu ni njui ni ndirathikiririo ni andu aingi we have a career day Charity Center ballroom etagwo ma na tutingienda aciari tondu ni ndidiraga na aciari my passion thiini wa ciana na ungitigia passion yakwa thiini wa ciana to muthoni ona igua ndikaguka ka muthemba ndina ciana mugwanja you can imagine ucio no wendo wa ciana mundu wa marika maitu na ciana icio ri guoko iguru ana ngenya ta na igiri igiriga na ithatu koguo ri wene ukwenda umenyane na rigathi no ora advocate tuthe tuciare biu ni tukwendwo kura mwena uri irenda kana wow koguo ri we have a passion na Ngai akindeithia mundu wakwa onake ni ari passion na mwarimu koguo ingienda kumiriria andu ndukanyarare mwana wa muthini that is number 1 rucio rwake rwigwo koine kwa Ngai we muciari wena mwana no taigua githomo murehere kia rute wira ni gucamania na bucha taru nyiko ndaikarire gicagi ngiaga guthie runda miako-ini kuruta wira ndigiacamanirie na bucha aguthomithie hari high school nigetha anyingirie high school maisha makwa mambiririe gucenjia number 2 reke twaririe ciana reke tuhe ciana cito time muigai wa Njoroge ugaga atiriri rwimbo-ini rumwe rwa irienete nyingi mwana wa mutungo ni agacamania na mwana wa gitonga agikorwo gitonga gitikahe mwana wake time nie uge wakwa ta muciari uge wakwa ta Jimmy uge wakwa ta mundu wonete thina na kona maisha mega nie iuga ndionete maisha mega no hena niria how ginyete I'm proud of myself ni hinya wa Ngai igiuga tuhe ciana citu more presence than presence iheo ni jaga kuri ciana but your presence ciana ini ciaku we gukorwo wi hau it is of more importance tondu iru iria turetha ri muthoni igia guthomithia kuria ona ngorwo na indo cigana atia agaciria na mwaka niguo no ingi muthomithia ni kunjiguagira akanjiguagira tha akanjira gathe ngari no cenjia ningukugurira ningũkuongerera you know niguo ningiciria so riu ciana ici muraciteithia guthie mabururi igathoma riu ni kutura tiga Charity Center ni foundation wanjiriirie ni cukuru wanjiriirie ni kambuni wanjiriirie kwina ndagika 5 ciana ici riu turatwara na njari na kaima no ndiri gukomba kaundu kangi ka next year oiga ndoyaga cia mucatha no ukoya kamwe ga kameme kamwe kairitu kahetukite wega baba muthuri itwe wirehire githinjiro oiga woyaga cia mucatha ukanjoera kamwe tuga kameme ga team Sanjamuka na tondu riu ni mathiete ni February no ukanjoera next year na ni gwandika house station Ngai ni agutukinyaniria nake Ngai to ni mwega na ni mwihokeku ugakorwo wandandukite makiria niwe waturathimire na irathimo ciake ti gutugeria tugeragia amen ni ngoya amen na ndina Naomi to nuo ndiraga na horo ucio wa ciana ni andika hau gaka meme ka wakirumba na gaka hatukite ithuĩ ni ngiuga ithuĩ ndĩra kwaria horo wa niĩ na mũndũ wakwa ni tukoragwo na agency
agency yo niwe dilaga no horo cio to no igwa ndina maundu maingi itagwa La Preciosa Limited tukoragwo haria Kiambu Road Siata City Mall Siata Mall ha Naivas ikoragwo hau Naivas ikoragwo building yo ni block A and B ithu tukoragwo block A second floor door number 2 ugigia no horo wa mwana waku kwenda ateithio athie cukuru mwana uyu university Dubai. Kana mwana urenda guthi university either Dubai Qatar UK Australia US name it yes ithuĩ twĩna marũa ma thirikari ithuĩ tũrutaga maũndũ legal maũndũ marĩa mothe twĩkaga nyita ciana ici nĩ maũndũ legal na ũguo ndakwĩra nĩ thiangaga mũno nja nĩ thiaga kũmenya ciana iria tũtwarĩte rĩ how are they faring on nĩtũthiaga twĩna tũgũcitwara koguo rĩ mwana waku nĩoke tũmuonie career wĩkĩte kĩ ukwenda guthomera ki tumu access twina andu mathomeire maundu macio mwana ucio oywo arungwo akorwo mwana mwega rucio career day ino ya 22nd of March haria Sarit Center ma ballroom tutirarihia by the way ni tuhotete kwaria na universities na iga sponsor event yo ciana icio ciuke ciaririo wa guthomera guku athomere guku ena mutwe mwega wa guthie UK athie UK ena mutwe mwega takuria witu wa guthie Dubai na ndukaiga mwana ni akuremete to ni we atukitie akirwa wa muciarire mwana ndagi kuremana ni we ucio mwana ni we atukitie murehe aririo to nawe no atwikire mundu mwega ari no agatuika mundu mwega kana ona agukira no ndatukitie ni ndatwikire mwana mwega no ndatwikire mwana mwega tige kuga ndi nyama kuria no ndatukitie ni kwagu ri I love that niguo meciria the 22nd 22nd of March haria Sarit Center ballroom itagwo ma ciana ni ciuke no tutirenda ciana sitakinyete form 4 at least form 4 nigetha muciethere universities colleges kuguothe no tiga kuga ati mwana tacokera hau haciari uria maroiga mwana gutuika mwana ndaiguaga mwana ni muremi mwana ni ahanire mwana ucio ni we atukitie na mwana ucio ndari na thina no miaka na kwaga gutukana na the right group mwana ucio katukana na ciana ici ingi agatuika we urauga mwana ni muthuku tondu mwana akiriwe muthoni it is my DNA it is your DNA 99.99999 newe koguo ri rehe mwana waku tumwaririe nigetha rucio rwitu rukorwo rwi rwega I love that riu hau wakiuga agency yaku ikoragwo Kiambu Mall Kiambu Siata Mall Kiambu Road Siata Mall block A sorry door number 2 twitagwo La Preciosa riu tondu ritwa riu nitukunyitwo na migwara nitugeragia La Preciosa no tukugeria tuhe namba cia thimu tuhinge namba citu cia thimu cikoragwo ci 0700 ino ni undu wa ciari na arutwo acio twiga tiga kuga mwana ni akuremete ni muru ni we atukitie ni akagira hiene tawe neguo ona ni ndagirire riu ngihiana roja na mami witu 07 00 555 888 ayo ni hudhu 888 0700 555 888 Jakida kio na beno todo no twende nginya raya ni thi Canada akahostaga Adrian 0700 555 888 0700 555-888 na ni uno ni tondu ndi advocate wa ciana tondu ndanatuika nyama kuhia thie kuu career day ucemani na mawakiri macio na marigitari macio muthenya ucio wa 22nd of March kuu Sarit Center AOS Lands muigire kuuma na gutire kindu rarihio na maundu magoka wega 0700 555 888
na no wega kuga ha tondu Jimmy Waramigirwo ni akuhinga na mbeo ti ya gwitia wira nini ni ndaheo andu atatu a wira na ndero ni ngoerwo acio oyaga ni mucatha gucokia guoko na ni wega umaga na mucie na ngemi ciumaga na mucie ni ngoerwo gakwa na riu kumania hau ni ndatwika wa gwaku Jimmy ukanjoyagirwo miaka o mwaka nginya riria ngatiga gutungata guku Kameme ni turiteithanagia Jimmy witu ona ni Ngai no andathimite na katunini o twa kugura padi maguta na we icio ingi tondu Ngai ni aguthathimite mbere itu ri ugatindika ona nda akiona ndi wa hau hao ndakimwona agikura orenda kuoya we mwenyewe ugathomere Canada 0700555888 indeed iyo ni njorua ya kothi. Wow, inspiring. Wena mugithi weekend tugiuke ku riu tugicokie guoko kuria icio ndogo togorora ni ngwigorora kiria ngonyua kuria kundu gwitwa Cascada rwimbo ni runene Cascada na thaici waterfall ni thakarite muno na nyeki ni njega muno tuhurwo mbica andu mahurwo mbica tucunge kuu tucunge kuu na andu moke makene na rwimbo weekend rwikuo ni rwikuo muini twina muini wetagwo ni ekuo tumuthi ciuma cia ekuo maundu ni maingi athuri mena mo na ni twetereire ageni muno very good na njira nene muno La Cascada Rwaka na twenda gutwarirwo ciana ruraya ona iria tukuhota kurunga Dubai, Abu Dhabi, Qatar, Abu Dhabi, Dubai koza nejo mwana wa mutha uthomeire ku very disciplined. Yes. London, name it, Canada, USA. 0700 555-888 0700-555-888 Jimmy witu ni undu nginya wa kunyihana kujoya kuhe opportunity na mathaa maku ungiuma very busy supervise no gitwara ciana ruraya na maundu matiganite wacoka wanjoera andu atatu umahere wira kura Cascada yo acio ni ngoka ni tukumahe wira by next week na wanjira Ngai Naomi ni andika mama next year ni ugatwera kairitu ndirenda uthi uthikiririe rwimbo ruinagwo atiriri Ngai ni akumaga thina akahukia Kenyararo uthikiririe rwimbo rwa Bishop Ben uthikiririe kiugo gwa kiugo na mungehota mwena mbera hwaini uthikiririe rwimbo ru mwirwikire rwe video ati Ngai ni akumaga thina na Kenyararo na mutumia ucio wa guciarire Veronica omwita Veronica etagwo Veronica wa jiko rigo ndanyita ritwa matuine ni oi kiria gi muhuro oi wa riua yes ni ndahingurire kambuni na ritwa ria ketagwo Vera Icon because she's an icon. Thank you. Wena iheo. Mo Stacy ni atendo. Maura no taribise. Maura no taribise tunegereri dishi cia mugeni. Neguonete ni wega njuke na kiheo ona gike nini. Thank you. Tondu muno makiria ti kiheo ni meciria. Wow. The meciria magwiciria uke na kiheo. Na kainia nini moka na iheo. Woka na kiheo na kiheo. Iheo ici nini kamera boy child yes ino ya shy he mundu wicirigia meciria muno murata wakwa aigaga atia wamuhe perfume uga atiriri kai mundu ucio areciria ni ndiranungaga thigino wamuhe thaga kuria atiriri kai njeragirwo ni meciria mathayo kumwereire perfume among maundu maingi niguria ni thiangaga muno na kuria nja kuhangira o ciana ici na boy child ya perfume gaka ni kega ona geka nini ni kega na ni kiheo kuma kuri ni thank you very much kairetu gaka gaitu ona koga Stacy Stacy ni agwirire nene kaiguaga muno no ndikoi no ne kani maketaga muno niko ka nginya La Cascada na gatiga gitarure bouncing castle no ici ni ciarega no tikarito auntie oya kanyamo kaisa jamoka no iritu monunge wega mami na nawe mrima baby when we were top thank you so much this is for you thank you wow thank you very much thank you matohewa iheo tuerwo andu aitu wira na tuerwo mwana umwe ni agathomithio thi ruraya oh my goodness excuse you icio nairwo ni mundu wakwa reke ndikae kwihurira ngemi no besa no ni kurutite mugikonda tiga na enwa God bless you amen. God bless you amen thank you amen. thank you so much
kununga wega maweka wega ugekwo wega ni ndahoera andu akwa wira ndaheo kiheo tucemanie rucio tucemanie Ruiru town wakabura ni wona uri andu marabanga wira tafadhali ndukeritie ona Jimmy wara migwera wara kaskara niwe wa mbere kuririkana boy child ndire ndakorwo Ngai akurathime muno ndarehwo kiheo nuka na u ira ni urariganire kiheo Matsan mageretie Matsan kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ huko ni tucokagirirwo na thutha tukoragwo na mathina maingi muno kuna kabla inakatiwa barabara huko wanatengenezwa na rudi nyuma ndio bande ya Mercedes maendeleo inapunguzwa ni turahoya thĩinĩ wa thirikari ĩrore mũthĩni wa kawaida tondu ndai no ndungi nyinyi wawili mmeshindwa na kazi nyinyi ni wawili tulikuwa tunawapenda na nyinyi